turanira na thuri 28 na ciumbe inya iria iri muoyo toinama mbere yaku Ngai tuga guthera niwe ni wagiriire gutio na kwinyihirio ni ciumbe ciothe iria wombire Muthamaki munene nikio twanyiha muno twikigongona-ini giki giaku ni undu wa muthenya uyu Ngai witikirite tuwone ti kwagirira twagiriire muno turi mbere yaku Ngai ni tha ciaku Muthamaki munene itutheretie na igatukua nikio Ngai witu twanyiha muno tugithathaia ritwa riaku Ngai wa Ngai ciothe tugomanite thiini wa kigongona giki we ni urona meciria maitu o mundu Muthamaki munene we nduhithikaga undu ona umwe we Ngai witu ni wathuthuragia tuco tuothe twaguthaitha Ngai witu na twagukaribisha thiini wa giikaro giki witikire kugomana na ngoro citu na meciria ma o mundu Muthamaki munene witikire gututhuthuria na witikire kweheria kiria giothe githuku thiini wa ritwa ria Jesu Muthamaki wa athamaki na nigetha Ngai witu igongona riria rikurutwo muthenya uyu wa umuthi ni ngoro citu na igongona riria tukurutirwo ni muthinjiri Ngai ritikirike maitho-ini maku Ngai nawe witikire guturathima thiini wa Baba hema yako fadhili zako kila asubuhi ni mpya tena za nefariji moyo Baba ni hema yako fadhili zako kila asubuhi ni mpya tena za nefariji moyo hema yako fadhili zako kila asubuhi ni mpya tena za nefariji moyo nani kama wewe akuinua Mungu wangu leo nani kama wewe nakupenda ni nani kama wewe akuinua Mungu wangu leo nani kama wewe nakupenda nani kama wewe nakuinua Mungu wangu leo nani kama wewe nakupenda nani kama wewe Bwana hakuna wengine kama wewe Bwana hakuna kama wewe Bwana hakuna wengine kama wewe Bwana hakuna kama wewe Bwana hakuna wengine kama wewe Bwana hakuna kama wewe Bwana hakuna wengine kama wewe Bwana hakuna amina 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 milele amina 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 milele amina amina milele amina amina twagucokeria ngatho rucini ruru Mwathani twagutia na twakunenehia Baba twakaribisha our Archbishop John Githiri Mwathani agithie na mbere Mwathani na service Mwathani twahoya mutongorie Mwathani
muhuthire kuringana na uria ungienda mwathani. Na ithuĩ twĩ haha mwathani nĩ twahoya gũcererwo nĩwe mwathani kumanagia muthenya wa ũmũthĩ mwathani, tuĩka wa gũtũtongoria mwathani, twauga wĩ Ngai mũnene mwathani, tuoya moko maitũ ma igũrũ tũgĩgũcokeria ngatho Ngai nĩ ũndũ nĩ ũtũrutĩte hanene mwathani, nĩ ũtũgitĩrĩte mĩtino-inĩ mĩingĩ Baba, tũkauga wĩ Ngai mũnene mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ thaburi yaku ya 95 mwathani ĩratũririkania mwathani tũtuĩke a gũcokeria ngatho mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngagũtĩa na ngakũnenehia mwathani, twarĩria nginya rĩera rĩrĩ mwathani, twauga mwathani rĩkwathĩkĩre mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kumanagia na thaa ici mwathani twahoya gũtongorio nĩwe mwathani, twahoya kĩambĩrĩria kĩega mwathani, gĩtagati ona kĩrĩkĩro mwathani. Thengio na nĩ ũndũ wa maruta maitũ mwathani marĩa tũkũruta mũthenya wa ũmũthĩ. Ndagũtĩa na ndakwambararia na ndakũgoca mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Itetie njĩra harĩa ndoimĩrĩire no harĩa marĩ no ingata mũici kana ta mũtegi ũtegete nyoni, ngĩũrwo nĩ mahinda makũmenya Jesũ nĩ mũhonokia, mũkũri wakwa nyite watho wake, rĩu ndĩ gũkũ thĩ ngĩmenyaga wega no gũtarĩ igũrũ, na hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ wa kũnyonereria njĩra ya ũtheri, nĩ mwathani Jesũ wanjoire ndĩ nja ya ũhoro ũrĩa wa ma, akĩndũgamia wega njĩra ya ũtheri, na inyuĩ nĩ ngũmwĩra mũnyitĩte njĩra ya gũthiĩ igũrũ, mwĩmenyererei thũ cia ngoro cianyu ikaire njĩra-inĩ na mũgambo wayo no ta maguta, na muoroto wayo nĩ kũhĩtithia andũ njĩra ya ũtheru, inyuĩ mwĩrirĩrie gũkinya matu-inĩ mũikare ũtheru-inĩ, mũthenya wakinya no tũkambata, na hĩndĩ ĩyo noguo mũkamenya wega no ndamwĩraga, mũkĩona arĩa athingu maikarĩire itĩĩa mathagathagĩirwo kuma mũthenya ũrĩa thĩna yombirwo, tũgakenaga atĩa twamenya atĩ ngoro nĩ ciahurũka, mathĩna na mbara cia thĩna thũ cia ngoro wa ma itigatuona rĩngĩ tene na tene, na ĩyo gũtiarĩ wa kũnyonereria njĩra ya ũtheri, nĩ mwathani wakwa wanjoire ndĩ nja ya ũhoro ũrĩa wa ma, akĩndũgamia wega njĩra ya ũtheri, na inyuĩ nĩ ngũmwĩra mũnyitĩte njĩra ya gũthiĩ igũrũ, mwĩmenyererei thũ ya ngoro cianyu ikaire njĩra-inĩ na mũgambo wayo no ta maguta, na muoroto wayo nĩ kũhĩtithia andũ njĩra ya ũtheru, inyuĩ mwĩrirĩire gũkinya matu-inĩ mũikare ũtheru-inĩ, mũthenya wakinya no tũkambata, na hĩndĩ ĩyo noguo mũkamenya wega no ndamwĩraga, mũkĩona arĩa athingu maikarĩire itĩĩa mathagathagĩirwo kuma mũthenya ũrĩa thĩna yombirwo,
niciaguruka mathina mathina ona mbara cia thina cia mohoro wa mai tigatuona rĩngĩ tene na tene na ithuĩ tũgakenaga atĩa twamenya atĩ ngoro nĩciahurũka mathĩna mathĩna ona mbara cia thĩna cia mohoro wa mai tigatuona rĩngĩ tene na tene. Jesu kigogona kiama nithengio Ngai we uiguanagira tha nitwakwambararia muno na twagutia muno we utari hindi ucenjagia ona kana ukagaruruka ndahoya gutherio na kwamurwo niwe ndahoya uthererie kigogona giki na unyamurire kio theria athuria aya na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi aria tuli nao kigogona-ini ona aria mari TV-ini ona aria mari mwena-ini wa YouTube. Jehova we wi Ngai utacenjagia na utagarurukaga nitwagucokeria ngatho nitwakunenehia muno turekere tuma wihia na mawaganu maitu theria meciria maitu theria ngoro citu theria mĩĩrĩ ĩno itu twikite maundu matangigutĩithia maundu matangikugocithia nĩ ithuĩ tunĩte maathani maku 10 Ngai kĩgongona kĩama nĩ tunyarũrĩtie kiugo gĩaku nĩ tunangĩte maathani maku 10 no tũrekere nĩ tondũ wĩ Ngai tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ thayũ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩrwambarara mũno rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno twanĩrĩra twoiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku gũtirĩ ũtoranio ũngĩ ta waku gũtirĩ Ngai ũhana tawe gũtirĩ gĩkeno ta gĩaku gũtirĩ thayũ ta waku tũragũcokeria ngatho tondũ ti itherũ mwaka ũyũ nĩtũkuonete nĩtuonete wĩ Ngai witũ nĩtuonete ũrĩ hinya mũnene nĩtuonete ũrĩ ũteithio witũ nĩũtũiguĩrĩire tha nĩũtũiguĩrĩire tha twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩra nĩũtũiguĩrĩire tha nĩũtũiguĩrĩire tha andũ aitũ nĩũmaiguĩrĩire tha mĩciĩ itũ nĩũmĩiguĩrĩire tha nĩũtũhotanĩire Ngai nĩũtũiguĩrĩire tha rĩtwa rĩaku rĩrogocwo nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũiguĩrĩra tha mwaka ũyũ mwathani nĩũtũiguĩrĩire tha nĩtũgereire kũndũ kũritũ no nĩũtũhotanĩire nĩtũgerete ruo-inĩ no nĩũninĩte ruo rũrũ nĩũtũiguĩrĩire tha rĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩtwa rĩaku rĩrwambarara rĩtwa rĩaku rĩroneneha rĩtwa rĩaku rĩrogocwo gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku gũtirĩ ũtoranio ũngĩ ta waku thayũ nĩ waku Ngai gĩkeno nĩ gĩaku Ngai rĩtwa rĩaku rĩroneneha rĩtwa rĩaku rĩrwambarara rĩtwa rĩaku rĩroneneha rĩtwa rĩaku rĩrogocwo gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe nĩ thengio nĩ gũtũiguĩrĩra tha nĩ thengio nĩ gũtũiguĩrĩra tha nĩ thengio nĩ gũtwarana hamwe na ithuĩ no twage ciugo njiganu cia gũkwĩra no nĩũtũiguĩrĩire tha ndũrĩ waga gũtwĩhokera tigiti wa gũka kĩgongona-inĩ icio nĩ tha ciaku ndũrĩ waga gũtwĩhokera hinya wa mwĩrĩ wa gũka kĩgongona-inĩ gĩaku ici nĩ tha ciaku nĩũtũiguĩrĩire tha nĩma nĩũtũiguĩrĩire tha nĩũtũiguĩrĩire tha mwathani rĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩtwa rĩaku rĩroneneha rĩtwa rĩaku rĩrwambarara mũno wĩ Ngai witũ twoiga wĩ Ngai witũ nĩũtũiguĩrĩire tha mwathani nĩũtũhumbĩte riri nĩũtũhete gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua nĩũtũhete nguo cia magarũrĩra nĩũtũiguĩrĩire tha mwathani nĩ thengio nĩ tondũ wa tha ciaku tondũ nĩũhotanĩire ciana citũ cia tũhĩĩ na cia tũirĩtu ũtũiguĩrĩire tha no ũndũ wa gũtwenda ũtũiguĩrĩire tha no ũndũ wa hinya waku rĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩtwa rĩaku rĩroneneha ndũrekete twage gĩa kũrĩa mwaka ũyũ mwathani tũtihotheirwo irio tũtihetwo irio rĩtwa rĩaku rĩrogocwo nĩũtũrathimĩire wĩra wa moko maitũ nĩũtũrathimĩire wĩra wa moko maitũ we ti itherũ wĩ Ngai ũtacenjagia
wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha. Thank you, Lord. Ti-itherũ wĩ Ngai, ti-itherũ wĩ Ngai, ti-itherũ wĩ Ngai, ti-itherũ wĩ Ngai, nĩ ũtũiguĩrĩire tha. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa tha ciaku, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũgitĩri waku, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa hinya waku, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũhotani waku. Nĩ ũtũiguĩrĩire tha, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Thank you, Lord. Nĩ ũtũiguĩrĩire tha mũrĩithi ũrĩ hinya, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie, kwĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndongorie. Mwathani nyita makinya makwa, ingĩenda kuona kũraya, nyonia ndiũĩ kana nĩ wega kuoya ũhoro ũyũ. Nĩndendaga kwĩmenyera njĩra niĩ ndakethũkia, ndendaga mĩago ya bũrũri-inĩ, ũremi ũcio nĩ ũthũkĩtie. Rĩu Mwathani wakwa njohera macio mothe, mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa ĩthirĩte. Rĩu ndakuoya ũndongorie, na mothe mega ũmenyithagie. Ona rĩu nĩngenete mũno nĩ tha ciaku, nĩguo nĩ ũrĩndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio. Na gwake niĩ nĩngakuona, Mwathani wakwa nakwende mũno. Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie, wĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndongorie. Mwathani nyita makinya makwa, ingĩenda kuona kũraya, nyonia ndiũĩ kana nĩ wega kuoya ũhoro ũyũ. Nĩndendaga kwĩmenyera njĩra niĩ ndakethũkia, ndendaga mĩago ya bũrũri-inĩ, ũremi ũcio nĩ ũthũkĩtie. Rĩu Mwathani wakwa njohera macio mothe, mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa ĩthirĩte. Rĩu ndakuoya ũndongorie, na
mothe miaka iyo ya uremi wakwa nĩthirĩte rĩu ndakuoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithagie Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie wĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndongorie Mwathani nyita makinya makwa ingĩenda kuona kũraya yoikana nĩ wega kuoya ũhoro ũyũ nĩndendaga kwĩmenyera njĩra na ngethũkia ndendaga mĩago ya bũrũri-inĩ ũremi ũcio nĩ ũthũkĩtie rĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa Ngai ndĩthirĩte rĩu ndakuoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithagie ona rĩu nĩngenete mũno nĩ tha ciaku nĩguo nĩ ũrĩ ndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio na gwake niĩ nĩngakuona Mwathani wakwa na kwende mũno Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie kwĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndongorie Mwathani nyita makinya makwa ingĩenda kuona kũraya yoikana nĩ wega kuoya ũhoro ũyũ nĩndendaga kwĩmenyera njĩra niĩ na ngethũkia ndendaga mĩago ya bũrũri-inĩ ũremi ũcio nĩ ũthũkĩtie rĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa nĩthirĩte rĩu ndakuoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithagie Mwathani na ũtheri waku mwega ũndongorie wĩna nduma na niĩ ndĩ kũraya ũndongorie Mwathani nyita makinya makwa ingĩenda kuona kũraya yoikana nĩ wega kuoya ũhoro ũyũ nĩndendaga kwĩmenyera njĩra na ngethũkia ndendaga mĩago ya bũrũri-inĩ ũremi ũcio nĩ ũthũkĩtie rĩu Mwathani wakwa njoera macio mothe mĩaka ĩyo ya ũremi wakwa Ngai nĩthirĩte rĩu ndakuoya ũndongorie na mothe mega ũmenyithagie ona rĩu nĩngenete mũno nĩ tha ciaku nĩguo nĩ ũrĩ ndwaraga na njĩra na ũtheri ũcio na gwake niĩ nĩngakuona Mwathani wakwa na kwende mũno Ngai ũthingu wa Iburahĩmu ithe witũ tondũ wa thakame ya mũrũguo thikĩrĩria mũthĩnjĩri ũrĩ
mahĩtia Ngai thambia there ũnjĩtĩkia rĩ kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ kĩiyũrĩte ũthingu Baba nĩ wairire ngoro mĩaka 40 nĩ andũ arĩa warutire Misiri yothe ũkĩmanina tiga marakara riganĩrwo nĩ mehia maitũ ndũgatũnine ririkana Joshua ngombo yaku we Jehova nĩagiririe Baba rĩtwa rĩaku itheru rĩconorwo maguta marĩa wamũitĩrĩirie ndamaconorithirie ndũrĩrĩ ithandũku rĩa mwĩtwa waku Ngai rĩrĩa itheru Jorodani rĩarĩonire kĩũra nĩ ũndũ warĩo rĩgĩthiũrũrũkĩria Jeriko matukũ 7 rĩkiunanga ũhoti waku Jehova Ngai wainainirie ngoro cia thamaki arĩa matũire Kanaani yothe tondũ mehokete mĩhianano nawe ndũtariĩ toguo ithe witũ ikũrũkĩra ngoro cia athuri othe na atumia na anake othe na airĩtu na ciana cia ngenge wĩna irathimo mĩthemba yothe ya kĩrĩkanĩro gĩaku rũtha ciaku mũthĩnjĩri mũnene Ngai na mũtugi iria weranĩire na maroho manabi ũkiuga atĩ nĩũkagarũra meciria magoro ciothe matuĩke merũ Baba nĩ wairire ngoro mĩaka 40 nĩ andũ arĩa warutire Misiri othe ũkĩmanina tiga marakara riganĩrwo nĩ mehia maitũ ndũgatũnine Baba nĩ wairire ngoro mĩaka 40 nĩ andũ arĩa warutire Misiri othe ũkĩmanina tiga marakara riganĩrwo nĩ mehia maitũ ndũgatũnine Baba nĩ wairire ngoro mĩaka 40 nĩ andũ arĩa bararia moko maku na igũrũ tiga marakara riganĩrwo nĩ mehia maitũ ndũgatũnine Baba nĩ wairire ngoro mĩaka 40 nĩ andũ arĩa warutire Misiri othe ũkĩmanina tiga marakara riganĩrwo nĩ mehia maitũ ndũgatũnine tiga marakara riganĩrwo nĩ mehia maitũ ndũgatũnine tiga marakara riganĩrwo bararia moko maku tiga marakara riganĩrwo nĩ mehia maitũ ndũgatũnine ririkana Joshua ngombo yaku we Jehova nĩagiririe Baba rĩtwa rĩaku itheru rĩconorwo
maria wa muitiririe kama sonorithirie ndũrĩrĩ ririkana Joshua ngombo yaku we Jehova nĩagiririe baba rĩtwa rĩaku itheru rĩconorwo maguta marĩa wamũitĩrĩirie kama sonorithirie ndũrĩrĩ baba nĩwaiyire ngoro mĩaka 40 nĩ andũ arĩa warutire Misiri ũkĩmanina tiga marakara riganĩrwo rĩmeya maitũ ndũgathonithe ũhoti waku Jehova Ngai wainainirie ngara cia thamaki arĩa matũire Kanaani othe tondũ mehokete mũhianano nowe ndũtarĩtwo gwa ithe witũ tondũ mehokete mĩhianano nowe ndũtarĩtwo gwa ithe witũ tondũ mehokete mĩhianano pararia moko maku merĩ ikurukĩra ngara cia thuria aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge wĩna irathimo mĩthemba yothe kĩrĩkanĩro gĩaku kĩerũ ikurukĩra ngara cia thuria othe na atumia na anake othe na airĩtu na ciana cia ngenge wĩna irathimo mĩthemba yothe ya kĩrĩkanĩro gĩaku kĩerũ ikurukĩra ngara cia thuria na atumia na anake othe na airĩtu na ciana cia ngenge wĩna irathimo mĩthemba yothe ya kĩrĩkanĩro gĩaku kĩerũ Ngai wothingu wa Iburahĩmu ithe witũ tondũ thakame ya mũrũguo thikĩrĩria ũthĩnjĩri ũrĩ thatũ itĩrĩirie ũtugi wa thakame na maĩ mũthĩnjĩri ũrĩ thatũ itĩrĩrie ũtugi wa thakame na maĩ mũthĩnjĩri ũrĩ thatũ itĩrĩrie ũtugi wa thakame na maĩ nĩwe mwĩhoko wa ngoro yakwa ndũgakire meiana waganu na mahĩtia Ngai thambia there ũnjĩtĩkia ũrĩ kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ kĩiyũrĩte ũthingu ũnjĩtĩkia ũrĩ kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ kĩiyũrĩte ũthingu ũtwĩtĩkia ũrĩ kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ kĩiyũrĩte ũthingu ikurukĩra ngara cia thuria aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge wĩna irathimo mĩthemba yothe ya kĩrĩkanĩro gĩaku kĩerũ wĩna irathimo mĩthemba yothe kĩrĩkanĩro
ciaku mũthĩnjĩri mũnene na mũtugi iria eranĩire na maroma manabi ũkiuga atĩ nĩũkagarũra meciria ngoro ciothe matuĩke merũ tha ciaku mũthĩnjĩri mũnene Ngai na mũtugi iria eranĩire na maroma manabi ũkiuga atĩ nĩũkagarũra meciria ngoro ciothe matuĩke merũ ũhoti waku Jehova Ngai wainainirie kara cia thamaki arĩa matũire Kanaani othe tondũ mehokete mĩhianano nowe ndũtaritagwo ithe witũ tondũ mehokete mĩhianano nowe ndũtaritagwo ithe witũ inikana Joshua ngombo yaku we Jehova nĩagiririe baba rĩtwa rĩaku itheru rĩconorwo maguta marĩa wamũitĩrĩirie na maconorithirie ndũrĩrĩ ririkana Joshua ngombo yaku we Jehova nĩagiririe baba rĩtwa rĩaku itheru rĩconorwo maguta marĩa wamũitĩrĩirie na maconorithirie ndũrĩrĩ maguta marĩa wamũitĩrĩirie na maconorithirie ndũrĩrĩ. We nĩwe mwĩhoko wa ngoro citũ we nĩwe Ngai ũrĩa twendete we nĩwe Ngai ũrĩa ũtũhotanĩire nĩwe Ngai ũrĩa ũtũmĩte tuone ihinda rĩrĩ nĩwe Ngai ũrĩa ũtwaranĩte na ithuĩ moko maitũ matiĩkĩte maũndũ ma gũgũtĩithia meciria maitũ matiĩcirĩtie o wega mũtheri ngoro citũ no ithugundĩte waganu mĩĩrĩ ĩno no yaganĩte na ĩkaga gũgũtĩithia nĩtũremetwo nĩ kũiga hekarũ yaku ĩ theru no ndũkaire ngoro nĩ ithuĩ Mwathani ndũkae kũnogio nĩ ithuĩ Jehova Jeremia arakwĩrire nĩ wĩra wa moko maku ona agerera ruo-inĩ no wĩra wa moko maku ona agerera thĩna-inĩ wa thamaki no wĩra wa moko maku ona ithuĩ twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩra twĩ wĩra wa moko maku twĩ wĩra wa moko maku Ngai ndũkae kũirio ngoro nĩ ithuĩ kana kũnogio nĩ ithuĩ tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ ndũkae kũnogio nĩ ithuĩ Jehova ndũkae kũnogio nĩ ithuĩ Ngai wa igũrũ thĩ ĩno warekire tũke no kuo Saitani arĩ aharũrũkĩirio gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki arĩ mũregenyũki ũthamaki-inĩ waku agĩũka gũthũkia ngwatanĩro ya mũndũ na Ngai nĩtwagũthaitha Mwathani ũtũtoranĩrie nĩtwagũthaitha Ngai ũtũtoranĩrie thĩ ĩno tũrĩ nĩyo nduma ĩiyũrĩte gũkũ nĩkuo kũraganagwo gũkũ nĩkuo gũitagwo thakame gũkũ nĩkuo andũ maiguanagĩra ũiru gũkũ nĩkuo andũ maninanaga nĩtwahera twĩ mũhuro wa riũa tũciarĩirwo mehia-inĩ mũrĩithi ũrĩ tha tũkũrĩire waganu-inĩ mũrĩithi ũrĩ hinya aciari aitũ magĩtũciara no waganu mehia maya nĩ maingĩ mũrĩithi ũrĩ tha ona ithuĩ tũgĩciara ciana citũ no waganu no nĩtwambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩra tũiguĩrĩre tha Mũrungu ũrĩ thayũ tũiguĩrĩre tha Mũrungu ũrĩ hinya tũiguĩrĩre tha Mũrungu ũrĩ hinya rĩtwa rĩaku rĩrogocwo
twambararia moko maitu na iguru twakwira we niwe mwihoko witu mwita uria twitite tutikuconorithia nduriri maguta maria tuitiriirie tutikumaconorithia nduriri tuthambie tuthere tugacire ritwa riaku rirogocwo ritwa riaku rirwambarara gutiri ngai ungi mwene thayu gutiri ngai ungi mwene hinya nitugwite igeranio nyingi cia wira waku no tuiguirire tha ngai twambararia moko maitu na iguru ndaguthaitha mwathani witikire guikurukira athuri aya itikira gutuikurukira turi athuri itikira guikurukira atumia itikira guikurukira anake na airitu na ciana nyinyi tha ciaku reke itukinyirire nitwahera Murungu uri thayu nitwahera Murungu uri hinya ritwa riaku rirogocwo ritwa riaku rironeneha ritwa riaku rirwambarara wi ngai hamwe na ithui wi ngai mwene uhoti wi ngai mwene hinya wi ngai gikeno gitu wi ngai thayu witu twanirira twoiga wi ngai twanirira twoiga wi ngai turirikane tu mwathani moko maitu ni maitite thakame meciria maitu ni maninanite ngoro citu ni ikomete igathugunda waganu irio uriri nitutunyanite nyumba cia atumia ndigwa nituhatiriirie ciana cia ngoriai turekere ngai kigongona kiama bururi uyu ni muthahu ni tondu wa thakame iria itikite thakame ngiitikite ri undu ikite ni bururi uthahaga turakwira twi bururi-ini muthahu twi bururi-ini wina kieha twi nduma-ini nene no turekere ngai turekere muriithi uri thayu turekere muriithi uri hinya nituracokia ngatho rucini ruru ni wambaniriirie na ithui mwaka-ini uyu ngai na ni ukoretwo uri hamwe na ithui ona riu uri na ithui twambararia moko maitu na iguru twakwira ni thengio ni gukorwo uri hamwe na ithui ni thengio ni tondu wa uhoti na hinya waku ni thengio ni tondu wa wihokeku waku ni thengio ni tondu wa thayu waku ni thengio ni tondu wa gikeno giaku twambararia moko maitu na iguru twakwira ni thengio ni tondu wa ugitiri uria tugitirite naguo ni utuhithite maitho-ini ma thu ni utuhithite moko-ini ma andu aria ageri ngero ni utumite tuhitukane na gikuo tukiumagara ritwa riaku rirogocwo ritwa riaku rironeneha ritwa riaku ngai witu rirwambarara ni ithuĩ tunangĩte maathani maku 10 nowe no ũtũkirĩrĩirie ngai no ũtũkirĩrĩirie Jehova nĩ thengio nĩ gũtũkirĩrĩria nĩ thengio ngai kĩgongona gĩtheru nĩ thengio ngai kĩgongona kĩa igũrũ twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga nĩ thengio ngai
Ruka mwathani utonye thĩinĩ, ndũkarũgame mũromo-inĩ, rĩu nĩ ndaigua mũgambo waku, Mwathani Jesu tonye thĩinĩ, gucanaka tondũ kũrĩ thĩna, indo ciakwa ciothe nĩ njũru, ingĩona cio ihurunjĩtwo, kaingĩ kũgwata ũgeni, ndinemetwo nĩ gwĩthondekera, no rĩu ndikwenda ũrũgame nja, watonya nĩ ũgũthondekera. Ruka Mwathani utonye thĩinĩ, ndũkarũgame mũromo-inĩ, rĩu nĩ ndaigua mũgambo waku, Mwathani Jesu ũtonye thĩinĩ. riũa nĩ ithũu na kũrĩ nduma, Ona nĩ kũrĩ mogwati maingĩ, itherũ ihinda nĩ rĩagĩru, nĩngwenda mũno ũtonye thĩinĩ. gũconoka tondũ kũrĩ thĩna, Indo ciakwa ciothe nĩ njũru, ningĩ onacio ihurunjĩtwo, kaingĩ kũgwata ũgeria atĩa. tondũ ũcio ndakuoya ũke, Gũtirĩ mũgeni ũngĩ tawe, watonya nĩ ũgũthondekera, wagĩrie mũciĩ wa ngoro yakwa. ndinemetwo nĩ gwĩthondekera, No rĩu ndikwenda ũrũgame nja, mathĩna mayo ũgũthondekera, wagĩrie mũciĩ wa ngoro yakwa. theria ngoro yakwa nĩ njũru, Ruka Mwathani utonye thĩinĩ, Ndũkarũgame mũromo-inĩ, rĩu nĩ ndaigua mũgambo waku, Mwathani Jesu ũtonye thĩinĩ. riũa nĩ ithũu na kũrĩ nduma, Ona nĩ kũrĩ mogwati maingĩ, itherũ ihinda nĩ rĩagĩru, nĩngwenda mũno ũtonye thĩinĩ. riũa nĩ ithũu na kũrĩ nduma, Ona nĩ kũrĩ mogwati maingĩ, itherũ ihinda nĩ rĩagĩru, nĩngwenda mũno ũtonye thĩinĩ. Ruka Mwathani utonye thĩinĩ, Ndũkarũgame mũromo-inĩ, rĩu nĩ ndaigua mũgambo waku, Mwathani Jesu ũtonye thĩinĩ. riũa nĩ ithũu na kũrĩ nduma, Ona nĩ kũrĩ mogwati maingĩ, itherũ ihinda nĩ rĩagĩru, nĩngwenda mũno ũtonye thĩinĩ. gũconoka tondũ kũrĩ thĩna, Indo ciakwa ciothe nĩ njũru, ningĩ onacio ihurunjĩtwo, kaingĩ kũgwata ũgeni, rĩrĩa ndinemetwo nĩ gwĩthondekera, no rĩu ndikwenda ũrũgame nja, watonya nĩ ũgũthondekera. Twambararie moko maitũ na igũrũ. wagĩrie
mwathani utonye thĩinĩ Ukarugame mũromo-inĩ, rĩu nĩndaigua mũgambo waku. Mwathani Jesũ ũtonye thĩinĩ. Iũka mwathani utonye thĩinĩ Ukarugame mũromo-inĩ, rĩu nĩndaigua mũgambo waku. Mwathani Jesũ ũtonye thĩinĩ. nĩnemetwo nĩ gwĩthondekera No rĩu ndikwenda ũrũgame nja, wakonya nĩ ũgũthondekera, wagĩrie mũciĩ wa ngoro yaku. Iũka mwathani utonye thĩinĩ Ukarugame mũromo-inĩ, rĩu nĩndaigua mũgambo waku. Mwathani Jesũ ũtonye thĩinĩ. riũa nĩ itheru na kũrĩ nduma Ona nĩ kũrĩ mogwati maingĩ, itherũ ihinda nĩ rĩagĩrĩru. Rĩagana mũno ũtonye thĩinĩ. riũa nĩ itheru na kũrĩ nduma Ona nĩ kũrĩ mogwati maingĩ, itherũ ihinda nĩ rĩagĩrĩru. Nĩngwenda mũno ũtonye thĩinĩ. haleluya bwana asifiwe sana ũngĩkorwo nĩ ũrona gĩtĩ kĩ mbere yaku warora wega ũkona he gĩtĩ kĩ mbere yaku gĩikarĩre haleluya Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega na Ngai witũ amũtoranĩrie na nĩ wega nĩ tondũ wa gwathĩka twĩ ihinda-inĩ rĩa mathaithana na ihinda-inĩ rĩa mahoya tũrorete kũingĩra mwaka mwerũ na nĩ wega tũhande mbere bwana asifiwe sana kei tũikare thĩ twĩ mathaa-inĩ mega ma kũthaitha Ngai na kwambararia Ngai na gwĩka ũrĩa Ngai witũ atũhotithĩtie niĩ ndĩ na thayũ wa mwathani na ngakenio nĩ Ngai nĩ tondũ wa matua marĩa nduĩte ma gũkenia Ngai no ti kĩrĩndĩ gĩa thĩ bwana asifiwe sana humbũria thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli wa mbere Samueli wa mbere 26 namba 361 na wakinya hau uge amen twakinya hau maandĩko matheru ma Ngai witũ maroiga atĩrĩrĩ ningĩ Asifu magĩthiĩ gwĩ Saũlũ o kũu Gibea makiuga atĩrĩ githĩ Daudi ti kwĩhitha ehithĩte kĩrĩma-inĩ kĩa Hakila kĩrĩa kĩng'etheire werũ bwana asifiwe sana tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmwĩre aya mena ũira wao Ngai ena ũira wake Saũlũ ena ũira igũrũ rĩau rĩa Daudi bwana asifiwe sana andũ makĩaria makiuga Daudi githĩ ti kwĩhitha ehithĩte kĩrĩma-inĩ kĩa Hakila kĩrĩa kĩng'etheire werũ bwana asifiwe sana gũtirĩ kĩndũ gĩateng'eranagio nakĩo ta maguta ma mũndũ gwĩtwo David gũtirĩ kĩndũ gĩethagwo
to thamaki wa Daudi ung'auranio utanagacira. Kiria kirethwo giaku gitienyitikana. Bwana asifiwe sana. Kiria kirethwo giaku nigetha kinino na kihukio gitienyitikana. Kana ni kwihitha kana ti kwihitha ni thina wa thu. Ucio ni thina wa thu. Maandiko matheru ma Ngai makoiga atiriri, Saũlũ agigiukira agikuruka kuu weru-ini wa Sifu na Aisiraeli 3,000 athure magacarie Daudi kuo. Bwana asifiwe sana. Andu 100 mathi gucaria mundu uyu. Itanjira tari itura riri kuma haria barabara-ini ri kwamba toguo andu aguku guo githe ti andu aingi muno. Kungituika ni urethwo ni andu aitura igima ndungiaga. Andu 3,000 ti andu anyinyi magigucaria. Bwana asifiwe sana. Tara mundu ucio muriganitie umwire Ngai ni watha. Ona no wethwo ni bururi mugima na nduone, no wethwo ni thi ngima na ndwike atia, tutikuonekana. Gutira makania ni andu igana maratucaria no tutikuonekana. Bwana asifiwe sana. Ona mwaka-ini wa 2026 tutikuonekana. Kigongona ona kiahitwo kihitiririe atia na giethwo ni andu 100 gitikuoneka. Ona wewe kuri uri ndugwika atia, tutikuonekana. Na niwe riria uracario nguhe thiri imwe, Ngai akuheaga ugima wa mwiri, ndurwaraga na ndukororaga, nigetha ungithie kwihitha handu thu ciahe ndukae gwika atia. No ri wehitha ikumbi-ini riao aingatitwo ukageragia kuhingiriria. Hindi ndathiite kwa mwanake wetagwo Hiuhu kwihitha kuo tuhitanitie na nding'uri. Bwana asifiwe sana. Na ni agikuire na akihurukia horo ari o akini wakwa. Na tondu ikumbi ria uria anyitanite na riko ri, na ni twetagirira aciari magithie magikome na iritu ao metagwo Ngai na Ngai amateithie nigetha tuingire kitchen turia. Ni mwakimenya mitugo iyo kana yorereirwo ku inyu njui muri ahonoku, inyu haria mwambiriirie ni ho honokio. Bwana asifiwe sana. Riu thina wagiukaga haha ni ndakororaga Hiuhu wira wake wale wa kunginya mumero na kuhinga ki to kwamenyeka kwi mundu ahithite hau. Baba o ndari mwega. Bwana asifiwe sana. Ona mamu o ndari muhutha ndikane maturaga no ndikumetha tondu wira wao ni wakiri atia acio titawo giethaga we. Bwana asifiwe sana. Oriri gukiritwo makiuga reke ituhoe tugakomere iro rukorora. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tondu Saitani nake no wakiono ugiethwo ni andu 3,000 ni andu aingi. Haleluya. Ndiyo kana ni mui Ngai uria twitikitie ni atugaruraga miri. Ngai uria twitikitie ni atucenjagia. Bwana asifiwe sana. Ndukuonekana ni thu ona ciakorwo cihana atia, ona ciakorwo cie nyingi atia, tutikuonekana ni thu. Iyo tumekataa na twaregera kigongona-ini giki kuonwo ni thu na kunyitwo ni thu. Matigututaukwo na matigutumenya. Na ti ni tondu wa undu ungi, ni tondu wa maguta manga Ngai. Saũlũ muthamaki mugima, mundurume wari na gicuhi maniuru, agacokaniria andu aria meigweta na andu aria mari hinya. Andu 100 andu 3,000 nigetha mathie magacarie Daudi. Ngai uyu wari na Daudi ni etikire gukorwo ekigongona-ini giki, ni etikire gukorwo ari thiini wanyu atuhithe tutikae kuonekana ni Saũlũ wa ihinda riria turi. Bwana asifiwe sana. Ngai ahithe bururi wa Kenya ndukae kuonekana ni thu. Ngai ahithe kigongona giki giake gitikae kuonekana. Ona andu macokaniririo 100
matigũkuona, matigũtuona. Na Ngai ndakareke tũrware homa kũrĩa tũkwĩhitha tũtikae gũkorora tũigu. Ũguo rĩrĩa ũrateng'erio nĩ thũ, Ngai nĩakwehagĩrĩria mĩrimũ. Rĩrĩa ũrateng'erio nĩ thĩ, Ngai nĩ waigua mũndũ ũrwarĩte mũnabii agĩteng'erio nĩ athamaki. Njĩrai handũ atĩ akĩrwara agĩkorwo thibitarĩ gĩtanda-inĩ agĩkwo kumbaco. Ngai arokũgitĩra mĩrimũ yothe. Thũ itigũkuona, mĩrimũ ndĩgũkuona, na ũruo wothe ndũgũgũkora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na mwamũkĩre ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tondũ twĩ ihinda-inĩ rĩa irathimo citũ, no Saitani nĩ arona andũ aya marathimwo na makinya level-inĩ ĩyo ĩngĩ, haleluya, gũtikwagĩra. No Saitani ũthikĩrĩrie na ũigue. Maguta maya ma Daudi nĩmo Saũlũ ateng'eranagia namo. Gũtiramakania ũrĩa ũbangĩte, gũtiramakania ũtũigĩire thũ mĩena igana, kana nĩ andũ aigana ũgacainĩire njutĩ. Ithuĩ tũtironekana, kĩgongona gĩkĩ gĩtironekana, we ndũronekana, ona niĩ ndironekana thĩinĩ wa rĩtwa. Bwana asifiwe sana. Na haha rĩu nĩ kũ-declare na gũtua matua. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩtha. Atĩ Saũlũ agĩgĩũkĩra agĩikũrũka kũu werũ wa Sifu arĩ na Aisiraeli 3,000 athure andũ agima. Ũguo andũ agima nĩ athure, mũndũ mũthure nĩ mũndũ. Nĩ tũratwarana magacarie ũ. Haleluya. Ngai witũ arotũhe ũgĩ, na Ngai witũ arotũhe ũmenyo. Menya ndũkuonekana nĩ thũ. Indo ciaku itikuonekana nĩ thũ. Ciana ciaku itikuonekana nĩ thũ. Mwĩrĩ ũcio waku to nĩguo ũragĩteng'erio, ndũkuonwo nĩ mĩri. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Ndũkuonwo nĩ kĩ? Nĩ mĩrimũ. Mwĩrĩ ũcio waku ndũkuonwo nĩ maruo. Ngai witũ arokũgitĩra, Ngai witũ arokũmenyerera, na Ngai witũ arokũrũĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, Saũlũ akĩamba hema ciake kĩrĩma-inĩ kĩa Hakila kĩrĩa kĩng'etheire werũ, akuhĩhĩirie njĩra, nake Daudi nĩ aikarĩte werũ-inĩ ũcio, agĩkĩona atĩ Saũlũ nĩ amũrũmĩrĩire o kũu werũ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũcio Daudi akĩrekia athigani, agĩkĩmenya atĩ ti-itherũ Saũlũ nĩ okĩte kuo. Haleluya. Tara mũndũ ũcio mũriganĩtie mwĩre, Saũlũ, ona wakorwo nĩ wakinya kwamba hema ciaku, Daudi nĩ mũitĩrĩrie maguta. Niĩ ndĩ mwamũre, niĩ ndĩ mũthure. Ona woka gũkombora nyũmba harĩa njikaraga nĩgetha ũnduĩrie, niĩ ndũkũnyo. Ona woka kũiga wĩra wa matunda harĩa ngoragwo nĩgetha ũnduĩrie, niĩ ndũkũnyo. Ai, tũtirĩ andũ akuonekana. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Haleluya. Harĩ ũndũ ũmwe ũngenagia. Tero ũcio mũriganĩtie, toro wa thũ nĩ ũnenehaga. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe Ngai ndĩmũheage njukũ, no nĩ njukũ ũhono. Njũgũna ũyũ mũrona haha mena mũrũ wa nyina ũrĩa ũngĩ gwĩtwo Karanja. Imera nĩ ndĩratunyirwo ciana nĩ mami wa ũyũ, na tũracigĩra na hinya by fire by. Niĩ tĩrĩ ndarutia kũrũĩrĩra ciana. Ngai ndĩmũheage story. Maũndũ mangĩ nĩ kama video kama tukioya ngari tugithiĩ kũndũ gwĩtagwo Mbere, mwena wa Mũthende na Karisi na kũu rũgongo, mwena ũyũ ũngĩ mwena ũyũ ũngĩ Kĩanda. Mwathani arogocwo. Tũgĩkinya gate-inĩ, nĩ kũndũ mũtitũ-inĩ, nĩ kũndũ na thĩiniĩ mũno. Ngĩambararia moko ngĩra Ngai, Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndetiria andũ aya toro wa kĩboboto na magokĩra
nginyete Nairobi na ngebanga gutiari kwega andu a Ngai mwathani arogocwo na ngĩingĩria ngari na ribathi na nĩ handũ we mĩtaro-inĩ njũĩ-inĩ ngĩkora njitha ciĩ toro ndahingũrire mĩrango kahora guka wĩ hau cũ wĩ hau tata wĩ hau niĩ ngĩoya kĩrĩa ndoya ngĩoya ciana ciakwa ngĩikia ngari-inĩ ngĩoya Nding'ũri ngĩoya Waithĩra ngĩoya kangĩ getagwo Kamũthoniwa ngĩgaikio ha andũ marĩ okĩ ũcoke uge Ngai ndaheanaga toro. By the way, mudiraga na mundu wrong tiga nĩ kũhonoka ingĩkorwo ndĩ wa mafia. Bwana asifiwe sana. Nĩ Ngai wohoraga na ageka atĩa na ngari tũkĩrurumia mokĩraga thaa 5 katiguo njũgũna magĩũkĩra ciana gũti ya makĩũria abai-inĩ atĩa rĩu tondũ ciana gũtirĩ. Bwana asifiwe sana. No nĩ metĩirio toro toyo wa Saũlũ. Bwana asifiwe sana. Ngĩhũrĩrwo thimũ ngĩrwo he nĩ gwathio ciakagwo borithi ngĩmoria gũthitanga kĩ no nganjoire cũguo no nganjoire tataguo no nganjoire nyũkwa sorry no ngangioire mũndũ ũngĩ githĩ to ciana ciakwa njoire gĩthiĩ mũgathita Ngai witũ nĩ Ngai. Ndũkanetigĩre thũ wĩna hinya wa kwambararia moko na igũrũ ũgetĩria thũ toro. Saũlũ aheirwo toro Daudi amwĩroragĩre atĩa akamũthiũrũrũka atĩa na atĩ nĩwe ũramwe neha. Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩ Ngai. Niĩ nĩnjĩkaga nĩnjĩkaga rĩngĩ kĩndũ gĩtagwo practical Bibilia-inĩ ũguo ũkĩona ngĩhunjia na hinya ũkamenya ona niĩ gwĩ kũndũ ndetĩtie to na ngamenya Ngai ũcio nĩ erekagĩrĩria kĩ toro ũcio. Bwana asifiwe sana. Gũtiagĩthirwo igoti-inĩ tondũ ndakĩũririe nĩkĩ kĩa mũndũ ndakua na ũndũ ũcio ũgĩtũma andũ metigĩre. Ndorio ndoigire hoire mũkome na tondũ hoyaga Ngai wĩ muoyo nĩ mũgwĩtĩkia. Aya matirererwo magongona-inĩ maritũ nimekataa na thakame yakwa. Bwana asifiwe sana. We nĩ kaũndũ karĩkũ ũrĩ wekaga kamakia andũ nginya thoni aku nimendaga gũthitũrwo rĩmwe to gũtũra. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ tondũ ũcio Daudi akĩrekia athigani agĩkĩmenya atĩ ti-itherũ Saũlũ nĩokĩte kuo. Daudi agĩgĩũkĩra agĩthiĩ kĩraro-inĩ harĩa Saũlũ ambĩte hema nake Daudi akĩona harĩa Saũlũ akomete kĩ menau mena Abineri wa Neri na hĩndĩ ĩyo nĩ bodyguard. Hallelujah. Thũ citũ cierekerio toro toyo wa Saũlũ nginya ona arĩa mamarangagĩra na mĩcingo nao mako nĩgetha mamenye maguta mekĩ maguta me hinya maguta mekĩ maguta me hinya. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. He mũtungatĩri ũmwe nderire ndagĩra ciana kũrĩa mbere akĩnjĩra gĩthirĩ wĩ mũgeria ngĩmwĩra ngũka nao ndĩmaikĩtie mũhuko na arĩa angĩ ndĩmakuĩte na nda to marĩ anyinyi. Bwana asifiwe sana. Na rũciũ nĩ ũkaigua ũira. Ndũkagĩe na guoya ũndũ-inĩ o wothe. Ndũkagĩe na thĩna ũndũ-inĩ o wothe na ndũkanetigĩre ũkĩrũĩrĩra haki yaku. Bwana asifiwe sana. Ndũkanae gwĩtigĩra kana guoyohio nĩ mũndũ. Daudi arũgama haha na Saũlũ eha na mũndũ ũrĩa ũkuagĩra Saũlũ rithathi eha no othe thũ citũ irokoma ũguo. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha imenye hinya
wa maguta. Ngai hĩngĩcithania ũrĩa thũ citũ irabanga, ũrĩa bũrũri ũyũ ũrabangĩrwo hĩngĩcithania, ũrĩa makanitha marabangĩrwo hĩngĩcithania. No reke thũ, Bwana asifiwe sana, makome hamwe na bodyguard na twĩtĩkie atĩa ũguo. Thũ cia kĩgongona ikome hamwe na bodyguard, tondũ Ngai nĩ Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Daudi haha, Saulu haha, na mũrangĩri haha. Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie, kwĩrwo kwĩ Ngai kana kwĩrwo gũtirĩ Ngai, ithuĩ ũrĩa twĩtĩkĩtie nĩ Ngai mũnene, nĩ Ngai mũhotani, na nĩ Ngai ũgwĩka maũndũ bũrũri-inĩ ũyũ tũnua twa andũ tũhũgũrwo, thũ ciĩroreire, andũ othe meroreire, nĩ tondũ wa kũnyũrũria Ngai ũrĩa we. Ngai ndanyũrũragio. Ngai ndekaga atĩa? Na nĩ tũkũrũgama mwanya-inĩ ta kĩgongona gĩa Theophilus, tuge nĩ kũrĩ Ngai. Na niĩ nĩ nguga nĩ kũrĩ, na ndira compromise. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Daudi akĩona Saũlũ harĩa akomete toro, ta njĩra mũndũ gũkĩte gwetha mũndũ, mũndũ gũkĩte gũcaria mũndũ, mũndũ gwethete andũ arĩa athure, andũ agima, andũ njamba. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ngai witũ arotũririkana mũno, na arotũhotanĩra mũno, na areke tuone thũ harĩa. Ngai akũhingũrie maitho wone thũ yaku harĩa, ona andũ arĩa othe maragũcaria, Ngai akuonie harĩa makomete. Haleluya. Ona ndimakagio nĩ Saũlũ, makagio nĩ mũrangĩri wake. Ta njĩra ohete mũndũ wĩra na nĩ ũramũrĩha, na mwathiĩ gwetha Daudi neha, na mũrangĩri nake nĩ akomi. Mũndũ ũcio abatiĩ gũkorwo wĩra kana abutĩtwo? Andũ nĩ athaki mũno. Ũrĩa mũcara wako ũcoka wage gwĩka ũrĩa kwandĩkĩire, utaenda nyumbani. Bwana asifiwe sana. Haleluya. No ti hinya wa ũndũ ũngĩ, nĩ hinya wa maguta ma Ngai. Jehova itĩrĩirie mwathani witũ maguta, athamakagĩre ngoro, gaturume nĩ hekalu ndũ. No agatua cira na ũthingu ũrĩ kĩhoto, ndagatua cira na ihaki, gaturume ndũ. Rĩrĩa andũ mena ũthu meciranagĩria ũru, na magathũkia maũndũ, mũndũ akehio ndũ ũrĩa ũngĩ. Gĩtũmi teka ũguo, othe nĩ arwaru. Ũreciria nĩ ndũgũ harĩ gatagatĩ-inĩ ka Daudi na Saũlũ, no nĩ maguta maraiguĩrwo. Rĩrĩa andũ mena ũthu meciranagĩria ũru, na magathũkia maũndũ, mũndũ akehio ndũ ũrĩa ũngĩ. Gĩtũmi githĩ ti gũkiuga matirĩ hakiri? Tara mũndũ ũcio mũriganĩtie ũmwĩre andũ acio nĩ arwaru, gatongoria. Rũrũ nĩ mũkũina. Bwana asifiwe sana. Na ũrore mũndũ ũcio ũngĩ, ũrore ũrĩa kwĩ behave, watua kũmwĩka atĩa? Rĩrĩa andũ mena ũthũ meciranagĩria ũru, na magathũkia maũndũ, mũndũ akehio ndũ wa ũrĩa ũngĩ. Mũrore ni pastor Wainaina ndinoiga ũigĩrĩre rũhĩ, tondũ kũu nĩ ta gwĩkunĩka. Ndĩrenda wĩke ũguo. Ũkĩra mũndũ ndarĩ hakiri, ũmwĩkaga atĩa?
Ni 346 nitukuruina. Bwana asifiwe sana. Ndenda wiki ogwira mundu ndariki. Rekei twire thu citũ itiriki. Thu citũ itiriki. Tondu itigũtuona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Thu citũ itigũtua. No nĩ wega tũmere matirĩ. Rĩrĩa andũ mena ũthũ meciranagĩria ũru na magathukia maũndũ, mũndũ akeio ũndũ wa ũrĩa ũngĩ. Vumbũria namba 346 hau pastor witũ atwĩra nĩho rũrĩ. Andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo kĩ? Kuhinga. Rũgama wendo vumbũrie rũgo 346. Hallelujah. Nĩ mwakinya hau? Andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo inga. Oya Ngai muonio, oya Ngai umenye ũrĩenda, na uoe Ngai umenye ũrĩa thuire. Ngoro kũrathimwo nĩ ya mũndũ tarwaraga, we atũragio nĩ mahoya. Oya Ngai mũrimũ gũthũka nĩ ũrĩa wĩtagwo rũmena, ũthũkagia irĩkanĩro. Ũthũ nĩ mũrimũ mũru na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ. Bũrũri o wothe andũ othe mangĩmenana, andũ a itũũra mamenane, othe nĩ maninanaga. Mũndũ aragia ciũria kĩũru. Rĩrĩa andũ mena ũthũ meciranagĩria ũru na magathũkia maũndũ, mũndũ akaia ũndũ ũrĩa ũngĩ. Gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria, ũiru ndũngĩhota gũtũũria kĩrĩkanĩro. Ũiru ũrwaragia meciria, gwĩka wega gũgathata mwĩtwa na irĩkanĩro igathũka. Mwago wanene andũ moige thĩ gwĩ thayũ, menya mwago nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itherũ. Ngai we oigĩra itherũ nĩ meya. Bũrũri o wothe andũ othe mangĩmenana, andũ a itũũra mamenane, othe nĩ maninanaga. O mũndũ aragia ciũria kĩũru. Rĩrĩa andũ mena ũthũ meciranagĩria ũru na magathũkia maũndũ, mũndũ akeio ũndũ wa ũrĩa ũngĩ. Gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria, ũiru ndũngĩhota gũtũũria kĩrĩkanĩro. Ũiru ũrwaragia meciria, gwĩka wega gũgathata mĩtwa na irĩkanĩro igathũka. Andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo inga. Oya Ngai muonio, oya Ngai umenye ũrĩenda, nawe Ngai umenye ũrĩa thuire. Ngoro kũrathimwo nĩ ya mũndũ tarwaraga, mũrimũ wĩtagwo oya Ngai ndũkanarware meciria. Haleluya. Tanyita mũndũ ũcio guoko na ndũkahumbĩre rwĩmbo. Tamũrie ũmenagĩra kĩ? Ũthũrĩire kĩ? Tamũrie ũthũrĩire kĩ?
umenagira ki no ngukuinira bũrũri o wothe andũ othe mangĩmenana andũ a itũra mamenane othe nĩ maninanaga mũndũ aragia ciũria ũngĩ ũru. haleluya gũtirĩ mũrimũ mũru ta rũme haleluya tatha mũndũ ũcio rĩngĩ ũmwĩre nyenda tu rĩu tondũ ndũrĩ kũndũ ũngĩndoria tũrĩ gũkũ ũmũthĩ na rũciũ na matukũ tũkĩhunjagia ũhoro ũrĩa mũrimũ gũthũka nĩ ũrĩa wĩtagwo rũmena ũthũkagia irĩkanĩro ũthũ nĩ mũrimũ mũru na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ. Bwana asifiwe sana. Nĩkwenda kũnyuĩkia mũndũ ũcio gũthũire ta mũrore ũguo mũinĩrie ciande mũrimũ gũthũka nĩ ũrĩa wĩtagwo rũmena ũthũkagia irĩkanĩro ũthũ nĩ mũrimũ mũru na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ. mũrimũ gũthũka nĩ ũrĩa wĩtagwo rũmena ũthũkagia irĩkanĩro ũthũ nĩ mũrimũ mũru na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ. toria mũndũ ũcio ũnjiguagĩra ũiru nĩkĩ no gakuo gaka tu gatũmaga ũnjiguĩrĩre ũiru nĩkĩ itekĩraga karĩa kangĩ ndũkae gũgĩthira nĩ ũiru wa Saũlũ harĩ maguta ma Daudi watũraga wĩriragĩria kũgera ngero. Bwana asifiwe sana. Ũiru ũrĩa mũthamaki ũyũ arĩ naguo nĩ tondũ wa anointing ĩrĩa Daudi arĩ nayo. Aiguaga Daudi nĩ egũsurvive akagũrũka nake Daudi akoya kĩnanda kĩa mũgeeto bũrũri o wothe andũ othe mangĩmenana andũ a itũra mamenane othe nĩ maninanaga mũndũ aragia ciũria ũngĩ ũru. no nginya muoe kĩnanda kĩa mũgeeto. Saũlũ ndamenyaga ũrĩa rwĩmbo rũroiga haleluya tondũ nĩ arĩ na ũiru wa maguta ma Daudi atũraga acirĩire kũmũnina na kũmũraga nake Daudi na nĩ agũrũkaga ngũcia nĩho arerwo ũhoro wa gũthũka kĩ rwĩmbo rũroinĩirwo Saũlũ nĩ gũthũka kĩ haleluya Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Daudi agakĩrũgama rĩrĩa Saũlũ eka atĩa akagucia kĩnanda gĩake na Saũlũ ndamenya nĩwe ũrate bũrũri o wothe andũ othe mangĩmenana andũ a itũra mamenane othe nĩ maninanaga mũndũ aragia ciũria ũngĩ ũru. rĩrĩa andũ mena ũthũ meciranagĩria ũru na magathũkia maũndũ mũndũ akeio ũndũ ũrĩa ũngĩ gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria. othe nĩ arwaru meciria ta Saũlũ. Bwana asifiwe sana. Na akahorera thikĩrĩrie anga nyĩmbo cia ndamano ciambirie haha. Mwathani arogocwo. Ngai arogũteithia agũtigithũkanie na Saũlũ wĩna ũiru ũtũũro-inĩ waku tondũ ũiru nĩ ũtũmaga irĩkanĩro ciothe ithahe. Rũmena nĩ rũtũmaga maũndũ manene mathate. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nĩ mũgũthiĩ na mbere kũgucia kĩnanda no gĩkĩ nĩ kĩa andũ arĩa hau na gũtikia wanganangũ. Nĩ mwaigua rĩrĩa andũ mena ũthũ meciranagĩria ũru na magathũkia maũndũ mũndũ akeio ũndũ ũrĩa ũngĩ gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria. ũiru ndũngĩhota gũtũria kĩrĩkanĩro ũiru ũrwaragia meciria gwĩka wega gũgathata rĩtwa na irĩkanĩro iga
mundu akeio ndua uria ungi gitumi othe ni arwaru meciria gitumi othe ni arwaru meciria mwago wanene andu moige thĩ gwĩ thayũ menya mwago nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itherũ Ngai we oigira itherũ nĩ meria andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo inga oya Ngai mũhonio oya Ngai ũmenye ũrĩa enda Ngai ũmenye ũrĩa thũire ngoro kũrathimwo nĩ ya mũndũ ũtarwaraga mũrimũ wĩtagwo njukũ gũtũranio nĩ mahoya hoya Ngai ndũkanarware meciria Ngai mũkinyie hau atĩ ngoro kũrathimwo nĩ ya mũndũ mũrimũ wĩtagwo kĩ tigai kũgarũra mũndũ ũtarwaraga mũrimũ wĩtagwo kĩ ũguo njukũ nĩ mũrimũ nĩ kwaria na pastor wanyu twethe cindano tondũ angĩkorwo mũrimũ njukũ nĩ mũrimũ twethe cinda ya gũtheca mũrimũ ũcio wĩke atĩa Bwana asifiwe sana ngoro kũrathimwo nĩ ya mũndũ ũtarwaraga mũrimũ wĩtagwo njukũ we atũragio nĩ mahoya hoya Ngai ndũkanarware meciria ũguo nĩ ta kuuga atĩrĩrĩ andũ a Ngai ona njukũ nĩ ũgũrũ tondũ mũini wa rwĩmbo aroiga ũhoe Ngai ndũkanarware kĩ meciria haleluya Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega kei tũikare thĩ tũthiĩ na mbere Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno gũtirĩ ũndũ ona ũmwe Saũlũ angĩahotire gwĩka Daudi tondũ arĩ mũitĩrĩrie kĩ maguta no ũndũ ũrĩa ũrangenia na ũkangegia mũno nĩ atĩ nginya Daudi nĩ akinyire kĩraro-inĩ gĩa Saũlũ agĩkora akomete toro mena Abineri wa Neri mũnene wa ita yake Saũlũ agĩkorwo akomete handũ harigicĩirio na ngari iria marĩ nacio nao andũ arĩa angĩ makamba hema ciao mamũthiũrũrũkĩirie hagaga andũ thĩinĩ wa andũ 3,000 rĩ hagaga mũndũ ũngĩtara Saũlũ amwĩre mũndũ ũyũ rĩ ũrateng'erania nake rĩ nĩ maguta manga ona twaikara tũrigicĩirie na ngari ciothe cia ita rĩ ona twamba hema citũ gũkũ rĩ maguta ma Ngai ndũngĩmanyita na kĩ na moko no kĩrĩa kĩratũma andũ aya mage kũhingũka maitho tondũ nĩ arĩa Saũlũ athurĩte ihinda rĩake ũguo maragia ũrĩa Saũlũ mainaga ũrĩa Saũlũ haleluya na nĩkĩo gĩtũmaga wone ta rĩu kũngĩgĩa manager mwerũ kambuni-inĩ o yothe enda kwandĩka andũ ake arĩa mekũina rwĩmbo rũrĩa nĩtũratwarana ona nĩ ũthiaga ũgakora rĩngĩ mawabici-inĩ maya manene ma gavana ma seneta ũrĩa waingĩra arenda kũingĩra na timu nĩgetha maina rwĩmbo rũrĩa na nĩkĩo gĩtũmaga wone na ta rĩu thirikari-inĩ gĩkũyũ-inĩ gitũ ndũrĩrĩ-inĩ ciothe andũ mekũina rwĩmbo rũrĩa mũthamaki na wakararia ũkagĩrio gũthiĩ kanitha Bwana asifiwe sana no kũu tikuo tũkĩrĩ maguta marĩa mateng'eranagio namo nĩ Saũlũ matingĩnyitĩka ũtungata ũrĩa wĩ thĩinĩ waku ndũngĩnyitĩka kĩheo kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku gĩtingĩnyitĩka kĩgongona kĩa Ngai gĩtikũnyitĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Bwana asifiwe sana na rĩu to ũguo tu to ũguo nginya kũrĩa makomete Ngai egwĩkĩra magũrũ maitũ hinya ũyũ nĩ gĩthendo wa mũrĩmo
akomete no kumurota reka atia no gokire na bata na githendu to Ngai ni akunyiteire thu na gaciko uyu wetuaga muno niwe ukoragwo riko kwa munene ukamuhito uguo niguo Daudi akaga tondu ni aitiriirio maguta thamakire Isiraeli tondu hinya wa Saũlũ wari muthiru agaikuruka ono yo ari wa ona yo ari wa na niwe rukagira Saũlũ ngima no Ngai na wira wake haleluya tuguthii tutagararite thu citu gucitoro thiini wa ritwa ria Jesu tuguthii tumatagararite uguo metoro ni tondu wa hinya wa Ngai na mwaka wa 2026 tondu andu nimegutengera ngio ithui tutigutengera thu citu tuguthii tutagararite uguo ithui ni tutengerete ritu Bwana asifiwe sana na ndiraiguithika ni tuhutitie karuri uguo ni guthii twiroreire thu haleluya ona oyu no Ngai na wira nake ono oyu Bwana asifiwe sana ono uri na niwe mwambi wa hema oyu nake tiwe kiricinia ndiraigua tiwe rakionania uria ngari ikurigiceria muthamaki haleluya we no Ngai na wira nao no guthii utagarare Ngai twikire hinya na wikire maguru maitu hinya tuthie tutagararite thu citu tutikunyariirwo ringi na tutikunyarerika ringi thiini wa ritwa ria Jesu haleluya nginya na bodyguard ya Saũlũ iha Daudi aramirorera atia witigire maguta ma Ngai witigire kiugo kia tongorio ni kiugo kia Ngai tongorio ni kiugo Ngai tu arotuiguirira tha maandiko marauga ati tareke tuthomera inia gatano Daudi agigiukira agithie kiraro-ini haria Saũlũ ambite hema ciake nake Daudi akiona haria Saũlũ aramuona niwe uyu niwe uranje ucio ti hinya wa Ngai uyu niwe alafu ri ena nginya bodyguard ona thigari ciake ciothe cieha ona andu aria me mituki yake ya wira meha ona andu aria maikagia migui macapshuta mothe meha no ni makomirio ni Jehova Ngai arotukomeria thu Ngai arogomeria thu ciakwa Ngai arogukomeria thu ciaku Ngai arokomia thu cia kigongona thiini wa ritwa ria Jesu na nitukuonio nginya haria makome haleluya Ngai witu ni mwihokeku Daudi agigiukira agithie kiraro-ini haria Saũlũ ambite hema ciake nake Daudi akiona haria Saũlũ akomete toro mena Abineri wa Neri munene wa ita yake Saũlũ agigikorwo akomete handu harigiceirio na ngari iria nao andu aria angi makamba mamuthiururuke haleluya security ya matu-ini ni tuiganite araika ni mahitukaga kuria security igitwo no security ya thi ndihitukaga kuria araika maigite security teririria tuigirwo security ya matu-ini tondu ya guku thi no iri koma Ngai anjigire security ya matu-ini tondu ya guku thi no iri ko ona we uigirwo security ya matu-ini tondu ya guku thi no iri ko Ngai arotuteithia Ngai atuigire security ya matu-ini araika Ngai matikomaga kaba kuigirwo security ya matu-ini ukira ya marigiceirie muthamaki haria gatagati angigakinyirika no ukorwo ikarite muno no riri yuyu Daudi haria Saũlũ uguo ni anointing iramuhitukia ugai amen anointing iria twinayo igututwara nginya haria thu citu
korwo no twitikie Ngai na korwo no twihoke Ngai muno ona kwagĩa maũndũ maingĩ matũrigicĩirie no tũkũmahĩtũka kwagĩa maũndũ maingĩ marĩa marĩtio no tũkũmahĩtũka tondũ Ngai witũ nĩ Ngai. Tareke tũigue Daudi arenda atĩa thĩinĩ wa raini ya 6. Daudi agĩgĩcokia akĩũria Ahimeleku ũrĩa Mũhiti na Abishai wa Seruia ũrĩa mũrũ wa nyina na Joabu atĩrĩ, no ũgũikũrũkania nani tũkinye he Saũlũ kĩraro-inĩ gĩake? Nake Abishai akiuga atĩrĩ, nĩ niĩ tũgũikũrũkania nawe. Tondũ ũcio Daudi na Abishai magĩkinya harĩ andũ a Saũlũ ũtukũ, na atĩrĩrĩ, Saũlũ agĩkorwo akomete handũ hau harigicĩrie na ngari, narĩo itimũ rĩake rĩkahandwo mũtwe-inĩ wake. Nake Abineri ona andũ angĩ magakoma mamũrigicĩirie na mĩena, itimũ rĩigĩtwo haha mũtwe-inĩ, akomete aroretie mũtwe haha rĩ, aigĩte itimũ ha atĩ angĩigua thũ igĩkecemete nginya nyenje nĩ kũguria itimũ. No he mũndũ wakinya. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩguo tũgũkinya. Ona matimũ makorwo mathecereirwo mĩtwe-inĩ yao, ona nĩ mathecererie nginya magũrũ-inĩ, ithuĩ gũtiramaka. Ngai ũyũ warĩ na Daudi nĩwe Ngai ũrĩa twĩ nake, na nĩwe Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie. Bwana asifiwe sana. Haya, hĩndĩ ĩyo Abishai agĩkĩra Daudi atĩrĩ, Ngai nĩ arekereirie thũ yaku akamĩneana guoko-inĩ gwaku ũmũthĩ. Tondũ ũcio tareka ndĩmĩthece na itimũ rĩrĩ, ndĩmĩthecithanie na thĩ o itheca rĩmwe na ndĩmĩthece rĩa kerĩ. We kũrĩ na andũ twaranaga nao no ti kwenda mahana Petro, ti kwenda mahana kĩ, no ũtwaranĩte. Rĩu rĩ mũndũ ũyũ ona niĩ no ndĩmũsupport. Javedo tiga nĩ kũhonoka kwa Daudi, ona niĩ no ndĩmũsupport. Nĩkĩ mũretha githĩ ti Saũlũ? Nũ ũramwetha? Neha na itimũ rĩake rĩha. Alafu ũyũ menye nĩ mũira atĩ Daudi, mũndũ gwĩtwo Daudi oragire Goliathũ, ũguo arĩ na experience, na rũhiũ rwa Goliathũ no ruacomorire akĩmũrenga. Ũguo naga no ũndũ ũyũ, no Goliathũ ndarĩ mũitĩrĩrie kĩ, Goliathũ ndarĩ mwamũre. Ĩno ũcio mũrĩonetie Goliathũ ti mwamũre. Tiga kũruta wĩra na experience, ruta wĩra ũrĩa Roho wa Ngai arĩ. Bwana asifiwe sana. Goliathũ ndarĩ mũitĩrĩrie kĩ. Njamba ĩno nĩ ĩramenya ũyũ twĩ nake mũthamaki, onake to mũhũ ndarĩ ho. Goliathũ akĩrengwo kĩ, narengirwo na rũhiũ. Rĩu niĩ nĩgetha ona niĩ ngĩe ngumo ndore kana gwitũ nĩ gũkoneka ũthamaki, nĩ niĩ ngũtheca Saũlũ. Bwana asifiwe sana. Weciria mũndũ nĩ mũkenu. By the way, no tũtũrana na andũ arũi mbara na ndũngĩmenya tiga nĩ gũtĩmwo. Andũ angĩ gũkũra no marũe mũno. Ngai amũrathime nĩ gwĩtĩkĩra gũtĩmwo nĩ Roho Mũtheru. Niĩ nĩ njũĩ no mũhũrane, ona higa nĩ njũĩ no ikie na rĩkinye harĩa rĩra. Nĩ kũhonoka, tarora moko maya maku merĩ, nĩ kũhonoka ndahonokire, ti ngundi itangĩikia. Bwana asifiwe sana. No nĩ twanyitĩirwo mo nĩ Roho. Abu niĩ nĩguo ngĩmenya ũndũ ũmwe, Ngai ndahete iguoya. Na ũrore kanitha ũrĩa ũthia no mũremwo kũina na ithĩa ĩna makinya tona niĩ ndimaina, no mamũikĩrie wa ngundi. Ndũrabatara formu. Ũrore ta njĩra igũkũ no dansaga mũno, ũradansi ũtũkie githĩ ona to Ngai kũhewe-inĩ haha. Ona Karaja nĩ muona agĩcenjia ikinya, agĩcenjania nĩ ekũhĩta, no mũikĩrie wa ngundi rĩ. Haleluya. Na rĩko mũiga amen. Bwana asifiwe sana. Ũguo mũndũ ũyũ atwaranĩte na Daudi na nĩmenyaga nĩ oragana.
Nĩamenya Daudi ti mwega. Ũguo nĩamenyaga ona mũhe advice ĩno ĩkũhinga hau. Wetigire maguta. Maguta mohonokio nĩ marĩ ũkirĩrĩria. Maguta ma Ngai akĩenda gũkwambararia nĩ marĩ ũkirĩrĩria. Ona niĩ korwo noni, onawe korwo nowe. Ta njĩra ũngĩka atĩa? Itimũĩ rĩrĩ. Mũthecanie ha na mũthecwo ha. Arabu ndũrathi kũmwetha na mũtirang'eng'ana etoro nĩ woe itimũ. Arabu ũcoke ũinũke bara ndĩathira. Ngai ndahũthagĩria andũ ake bara. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩkĩo ona kũmwe tũkĩgerera kũndũ kũritũ. Tondũ wa gũkirĩrĩria na tondũ wa gweterera Ngai. Titimũ tũtangĩoya na tũthece. Haleluya. No nĩ tuohetwo moko. Ndiĩ kana tũranyitanĩra. Ndĩrenda ũnjĩre atĩrĩrĩ. Reke tũthome hamwe raini ĩno ya 8. Uthikiririe kana mugambo wa mundu uyu ri ti wa mundu onake wi bara-ini. Na githio naguo to mugambo wa mundu urabatara guthikiririo. Na arateithia Daudi ki bara na thu ni yeka atia ta njira ihando igite uru. Hatiri hando igite uru. Na ni aramenya mundu uyu arenda kurwa nake. Aturite atengeretie mwathi wake Daudi. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Hidio Abishai toigai Abishai agikira Daudi atiri Ngai ni arekereirie thu yaku akameneana guoko-ini gwaku umuthi. Oka na kiugo kiau keitwarie ma oka na kiugo kiau no niwe muthamaki. Muthamaki ni Daudi. Hallelujah. Niwe arokirirwo, niwe aratengerio. Alafu ni muhonoku tondu aramba kuruta wira na Ngai ni atwikite wega muno. Hallelujah. Mwathani arogocwo kanitha. Nyina wa Nyambura na ithe wa Nyambura mwathani arogocwo. Ngai ni atwikite wega. Pastor Lucy mwathani arogocwo. Ngai ni arekereirie. Ngai ni arekereirie thu moko-ini. Bwana asifiwe sana. Muthuri uyu ni muhonoku na ndagatwirwo cira nimo. Alafu arahe Daudi uhoro wa Nga na Daudi hindi ino ainite thaburi igathi. Uguo ngĩambĩrĩria no ndũngĩ no abutwo wĩra ambĩrĩrie na kiugo kĩa Jehova. Watariu haha andũ makĩenda ũteithio mũndũ okaga na wĩra na ngasibu. Hallelujah. Ndungata ya Ngai. Ndabada kwenda ndahotwo nĩwe. Ukamenya ni school fees yeka atia yagirwo. Bwana asifiwe sana. Ndaigua kunyiha muno. Ngoja nindoraga ini rurire murahinya ingena inya ria left ni menya uyu ni kuhenia. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ona Abishai athie he Daudi na oi Ngai ni ekite wega muno. Muthamaki witu tamakawi mwende ni Ngai. Na no tukumenyaga wira uyu ti watu. Ni kumenya tugitwarana nawe. Tu icio no tulicihota. Eici. Bwana asifiwe sana. Thu ino no iri neno moko-ini ma. Tondu ni njui wi murui bara. Ndina wira. Maundu maria Ngai agwikire Daudi. Hallelujah. Abishai agikira Daudi atiri Ngai ni arekereirie thu yaku akameneana guoko-ini gwaku umuthi. Tondu ucio tareka ndimithece na itimu riri. Hallelujah. Ndimithecithanie nathi oithesa rimwe na ndimithece ria keri. Kai Daudi aracera na nake Daudi agikira Abishai atiri menya no nduri no ungikihota gutamburukia guoko okirire muitiririo maguta wa Jehova na onwo Daudi arũĩrĩra kĩ maguta mothamaki.
ithuĩ tũtihotaga kũrũĩrĩra maguta nginya mothĩnjĩri, tũtihotaga kũrũĩrĩra maguta nginya ma kĩgongona. Nĩ harĩa wakora kĩgongona gĩgĩthecwo nawe ũgathe, no wĩ mũhonoku taũ ta Abishai. Tero ũcio mũriganĩte mũgeithie high five ũmwĩre ũhonokio waku nĩ ũhonokio waku ndũgakorwo ũhana wa Abishai. Mũgeithie high five, mwĩre ũhonokio wa Abishai nĩ twaiga kĩ? Twaiga thĩ. Haleluya. Harĩa wakora Pastor Lucy arathecwo nawe ũkoya, harĩa wakora kĩgongona kĩa Ngai gĩgĩthecwo nawe ũkoya itimũ, nĩ ũhonokio wa kĩ? Wa Abishai. Na ambĩte kũrutĩra Daudi, na kwanja nĩ mũragani mũru mũno, aroiga mũthecithanie rĩa mbere ũndũ atagokĩra tene. Ũyũ tokona iciko nĩ ethete cia gũthika Saũlũ. Ndũkamakio nĩ andũ arĩa mena ũhonokio wa Abishai, arĩa magũthecaga ngoro rĩrĩa ũbatiĩ nĩ kũnyitĩrĩrwo. Daudi nĩ amenyaga Saũlũ e moko-inĩ make, no nĩ etagĩrĩra ihinda rĩgimare na rĩkinye nĩgetha Ngai wa Daudi atũũre agocetwo. Gũkirĩrĩria nĩ gũkora gũthogora, nĩrwathira. Bwana asifiwe sana. Daudi akĩra Abishai, menya ũmũrage, atirĩrĩri bũrũri tia gũita thakame ũguo, atirĩrĩri bũrũri tia kũrwara meciria o ũguo, atirĩrĩri bũrũri nĩ makiragĩrĩria, ũthĩnjĩri nĩ ũkiragĩrĩria. Ngai arokũhe mbeũ ya gũkirĩrĩria. No ũmenye ũcio wĩ mwena waku nĩ Abisha, nĩ aretha hĩndĩ njagĩrĩru ya gũgũtheca kĩ? Ũguo ndũgakome toro ta wa Saũlũ, tondũ Abishai eha na nĩ erirĩirie ũkũraga. Rĩrĩa mũndũ gwĩtwo Saũlũ ahonokire Paũlũ, ũrĩa wĩtagwo Paũlũ, kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩ naguo roho wa Saũlũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Roma no wahihagia wĩharĩirie kũgera, no wahihagia wĩharĩirie gwĩka ũũ. Nĩ kũrĩ mũndũ ũhihagia eharĩirie gwĩka ũũ. Bwana asifiwe sana. No nĩ kũrwara meci, nĩ kũrwara meciria. Ngai aromũteithia, Ngai aromũtigithũkania na Abishai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Gĩkuũ gĩa Saũlũ gĩtirekereirio moko-inĩ ma Abishai. Ihinda rĩake ti ikinyu. No Daudi akĩrũgama akiuga, menya ũmũgerengero, menya guoko gwaku gũkĩrĩre mũitĩrĩrio maguta wa Jehova. Ũguo mathĩna mangĩtũgeraga thĩinĩ wamo nĩ gũkĩrĩra aitĩrĩrio maguta a Jehova. Oneka ũru tigana nake, to Saũlũ ndagĩkĩte wega, arumaga nginya mũriũ Jonathan, kĩmwĩraga wewe wĩkĩri, ndũmenyaga ũyũ nĩwe ũkagaya ũthamaki waku. No nake Jonathan ndaroraga ũthamaki, aroraga maguta marĩa Daudi aitĩrĩirio. Maandĩko maroiga atĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 10 nĩgetha tũingĩre mahoya-inĩ. Ningĩ Daudi akiuga atĩrĩ, o ta ũrĩa Jehova atũraga muoyo-rĩ, Jehova nĩwe ũkũmũho, kana mũthenya wake wa gũkua oro ũguo, kana hihi athiĩ ita-inĩ agakuĩre kĩ? Bwana asifiwe sana. Maguta ma Ngai matiĩrĩhagĩria, maguta ma Ngai matiĩyũragĩria. Hihi no athiĩ ita-inĩ akuĩre kuo,
kana hihi Jehova niwe ukumuhura kana muthenya wake wa gukua ukinye eki atia akue muthenya wake wa gukua wakinya akue oro uguo no athita-ini age gucoka tondu gwakoragwo na mbara nyingi muno mahinda macio no akue oro uguo no tiga gutumbura mundu rugama ina iguru niĩ ngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩ ũnjĩkaga wega na ũkanyenda indo ciothe irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga guoyo na nguo nĩwe waheire nĩwe ũgiragia kwe ũkĩthekia hinya waku ingĩtinda thakame ingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani wa igũrũ no nĩndakũhoya ũtũmage wende mũno na ngũiguage niĩ nĩngwenda Ngai ũmenyage nĩngenaga mũno nĩwe tondũ nĩ ũnjĩkaga wega na ũkanyenda indo ciothe irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga muoyo na nguo nĩwe waheire nĩwe ũngiragia kwe ũngĩthekia hinya waku ingĩtinda thakame muoyo na nguo nĩwe waheire nĩwe ũngiragia kwe ũngĩthekia hinya waku ingĩtinda thakame muoyo na nguo nĩwe waheire nĩwe ũngiragia kwe ũngĩthekia hinya waku ingĩtinda thakame ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani wa igũrũ no nĩndakũhoya ũtũmage wende mũno na ngũiguage ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani no nĩndakũhoya ũtũmage wende mũno na ngũiguage irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe
kuri utheri na kuri nduma we muthenya ona utuku ni umenyagirira wega maitho maku ni mabaraga kuri utheri na kuri nduma we muthenya ona utuku ni umenyagirira wega maitho maku ni mabaraga kuri utheri na kuri nduma ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani wa igũrũ no nĩndakũhoya tũmage kwende mũno na kũiguage we mũthenya ona ũtukũ nĩũmenyagĩrĩra wega maitho maku nĩ mabaraga kũrĩ ũtheri na kũrĩ nduma ingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani wa igũrũ no nĩndakũhoya tũmage kwende mũno na kũiguage ingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani wa igũrũ no nĩndakũhoya tũmage kwende mũno na kũiguage irio ciakwa iria ndĩaga maĩ marĩa nyuaga ona nguo cia kwĩhumba ciothe nowe ũheaga muoyo naguo nĩwe waheire nĩwe ũngiragia ũngĩthekia hinya waku ingĩtindaga kamwe muoyo naguo nĩwe waheire nĩwe ũngiragia ũngĩthekia hinya waku ingĩtindaga kamwe Ngai wĩ Ngai we wahotanĩire mũrataguo Daudi nĩ ithuĩ twĩ ithenya-inĩ rĩu tũhotanĩre maitho-inĩ ma thũ citũ tũhotanĩre Ngai hotanĩra wĩra-inĩ ũyũ Ngai hotanĩra athuri aya wĩra-inĩ ũyũ Ngai hotanĩra atumia wĩra-inĩ ũyũ hotanĩra anake na airĩtu ona ciana nyinyi tũhotanĩre maitho-inĩ ma thũ citũ we nĩwe ũtũmaga thũ ikome toro ciage kwĩigua we nĩwe watũmire Saũlũ na anene ake makome mage kwĩigua watũmire Saũlũ akome nginya na bodyguard ciake ikiaga kwĩigua no Daudi akĩrũgama harĩa makomete Daudi agĩkinya nginya kĩraro-inĩ kĩao akĩona ũrĩa meyaraganĩtie makomete ũyũ nĩ hinya mũnene wa anointing ũyũ nĩ hinya mũnene wa ũtugi na ũtungata waku nĩ tũgũkinya ngurumo-inĩ kũrĩa thũ citũ ikomete nĩ tũgũkinya matũũra-inĩ mabũrũri-inĩ kũrĩa thũ citũ irĩ no tũkwambararia kiugo gĩaku Ngai no tũkũnenehia kiugo gĩaku mũrĩithi ũrĩ tha no tũkwambararia ũthamaki waku Jesũ kĩgongona kĩa ma Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai nĩwe wĩna hinya igũrũ rĩa maũndũ mothe nĩwe wĩna hinya igũrũ rĩa maũndũ mothe twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga nĩwe wĩna hinya mwaka-inĩ wa 2026 nĩwe wĩna hinya ihinda-inĩ rĩrĩ nĩwe wĩna hinya kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩwe wĩna hinya ũtungata-inĩ ũyũ we nĩwe wĩna hinya
niwe twambararia, niwe wina hinya muturire-ini witu, niwe wina hinya mumagarire-ini witu na muhundukire. Twanirira twoiga niwe wina hinya, we niwe wina uhoti, we niwe wina hinya, niwe wina hinya muru wa Ngai. Thĩ ĩno nĩ ĩkũnyũrũrĩtie mũno, no tũretĩkia gatagatĩ-inĩ ga thũ ici ikũnyũrũrĩtie, niwe wĩna hinya. Daudi ona anyũrũrio nĩ Saũlũ, niwe warĩ na hinya. Thank you Lord. Niwe wĩna hinya, niwe wĩna hinya Ngai, niwe wĩna hinya mbara-inĩ citũ, niwe wĩna hinya Ngai. Saũlũ ona ageria gũteng'erania na Daudi, maguta maku nĩ wamarũĩrĩire. Ũguo niwe wĩna hinya, niwe wĩna hinya maũndũ-inĩ mothe. Kĩgongona-inĩ gĩkĩ niwe wĩna hinya Ngai. Wĩra-inĩ ũyũ ũhete niwe wĩna hinya. Ũtungata ũyũ ũhete niwe wĩna hinya. Nditungataga nĩ ũrĩa njagĩrĩire maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ, ona thamaki-inĩ wa igũrũ ndiagĩrĩire thĩinĩ waguo, no niwe wĩna hinya igũrũ rĩa ũtungata ũyũ. Ndiagĩrĩire maitho-inĩ maku Ngai wa igũrũ. Ririkana ndĩ wĩra wa moko maku, ririkana niwe wanyũmbire, ririkana niwe ũĩ kĩrĩa wonire thĩinĩ wakwa nĩgetha ũnjĩte. Ũhũthũ wakwa nĩ ũĩ na wonja wakwa nĩ ũĩ, no niwe wĩna hinya ũtungata-inĩ ũyũ, niwe wĩna hinya kĩgongona-inĩ gĩkĩ, niwe wĩna hinya maũndũ-inĩ marĩa mangĩario, niwe wĩna hinya maũndũ-inĩ marĩa mangiugwo, niwe wĩna hinya maũndũ-inĩ marĩa mangĩkwo. We niwe wĩna hinya, niwe warĩ na hinya ũrĩa warĩ na Daudi. Athire kĩraro-inĩ gĩa Saũlũ, ũhete Saũlũ toro, na ti itherũ Saũlũ arĩ mũndũ waku, tondũ ona toro ũheaga andũ arĩa wendete. Nĩndakwambararia na ndagũtĩa na ndagũkumia, ndakwĩra niwe wĩna hinya. Kĩgongona-inĩ gĩkĩ mwaka-inĩ wa 2026, niwe wĩna hinya mũrĩithi ũrĩ tha, niwe wĩna ũhoti wĩra-inĩ ũyũ Ngai. Niwe wĩna hinya mwaka-inĩ wa 2026, niwe wĩna hinya kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na twakĩrekereria moko-inĩ maku. Niwe wĩna hinya gatagatĩ-inĩ ga athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi a kĩgongona gĩkĩ, arĩa marĩ bũrũri-inĩ ona arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Niwe wĩna hinya Ngai, niwe wĩna hinya bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya, niwe wĩna hinya. Niwe wĩna hinya igũrũ rĩa thamaki na ũthamaki ũrĩa ũrĩ kuo, niwe wĩna hinya Ngai. Niwe wĩna hinya gatagatĩ-inĩ ka bũrũri witũ wa Kenya, niwe wĩna hinya maũndũ-inĩ mothe. Thengiũ Ngai.
niwe wina hinya mwene thayu twambararia moko maitu na iguru twakwira niwe wina hinya ni thengio ni kwamukira magongona maitu ma rucini ni thengio ni kwamukira mathaithana maitu ma rucini niwe wina hinya igongona-ini riria twina rio muthenya wa umuthi ni ngwenda gugutia muno Ngai wa iguru we wanehokera andu aya tigiti wa guka kigongona-ini niwe wina hinya iguru ria mihuko yao niwe wina hinya iguru ria biashara ciao niwe wina hinya iguru ria mawira mao andu aya matire mathinekania wira waku ona matire manoga ni marihaga mbeca nyingi guka kigongona-ini giaku ndoiga niwe wina hinya iguru ria thigino yao niwe wina hinya iguru ria murutire wao wa wira niwe wina hinya iguru ria miumagarire yao na mihundukire yao matiri matirika wira uyu mwathani ritwa riaku rirogocwo niwe wina hinya ona riu tukiambiriria mwaka maruta-ini ma mwaka niwe wina hinya tukiruta icunjĩ cia 10 niwe wina hinya tukiruta maciaro ma mbere niwe wina hinya tukiruta mihothi ya kwiyendera niwe wina hinya Ngai gutira makanio ria riera rithukitio uhoro wigie maruta no niwe wina hinya niwe wina hinya iguru ria makanitha maku niwe wina hinya iguru ria kigongona giki niwe wina hinya iguru ritu ritwa riaku rirwambarara muno ni thengio Ngai ni kuri andu merutaniirie muno mwaka-ini uyu matire magwo kigongona-ini ni merutanagiria gukinya tene niwe wina hinya iguru ria muturire wao hotithia kwaria kirathimo iguru ria andu aya aria mekuo na aria matari kuo aria mananyitirira wira uyu tu na njira ya guka guikaria mwaki wa kigongona niwe wina hinya Ngai magarurire muikarira na muturire macenjerie muturire Jehova ndaria kirathimo Ngai kigongona kiama kuri aria mokaga mategutigithirio na aria matigitheirie ndaria kirathimo iguru riao ni wega ni tondu niwe wina hinya ndenda wikire andu aya hinya iguru ria mwaka wa 2026 mongerere hinya wa utungata mongerere hinya wa utungata ametiria thayu na gikeno magitungata no matigutungata uria matungata mwaka wa 2025 ndametiria hinya mweru uranjariirie na uhoro wa kirikaniro kieru Ngai ndametiria hinya mweru uranjirire ni ureruhia hinya no ni kuri aria megugwathikira meruhirie hinya muriithi uritha eruhiria kigongona giki hinya eruhiria thuria ya hinya atumia na anake na iritu na ciana nyinyi meruhirie hinya ni tondu wa hinya wa kirikaniro kieru kiria warikaniire na atumwo aku anabii makirikanira na miheregere 12 ya Isiraeli iguru rikiihura hinya wa honokio kionekana hinya wa thamaki ukionekana hinya wa thakame ukionekana kirikaniro kieru gikigia na hinya hinya wa kirikaniro kieru niguo ndathiriria kigongona-ini giki hinya wa thakame ya muruguo Jesu Kristo niguo ndathiriria iguru ria kigongona giki na iguru ria thuri na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi ndathiriria hinya wa thakame ndathiriria hinya wa kirikaniro kieru nigetha tweruhirie maundu mwathani ni wega Ngai kigongona kia matu-ini tweruhirie meciria maitu tweruhirie ngoro citu tweruhirie mĩĩrĩ ĩno itu tukirugia 26 niwe wina hinya mwaka-ini uyu utonga-ini witu niwe wina hinya project-ini citu ciothe iria twihaririirie niwe wina hinya Ngai miumagarire-ini itu na mihundukire-ini itu kuma riu nginya riria mwaka wa 2026 uguthira niwe wina hinya twiga niwe wina hinya Ngai niwe wina uhoti aria mari YouTube-ini aria mari mabururi ma nanja niwe wina hinya iguru riao niwe wina hinya Ngai twambararia moko maitu na iguru twakwira niwe wina hinya ni thengio ni tondu ni utuhotithitie ni thengio ni tondu ni umenyereirie athuri aya ni thengio ni tondu ni umenyereirie atumia na anake na iritu na ciana nyinyi aria mari TV-ini na aria mari YouTube-ini
Ngai wakwa mwathani wakwa niwe wina hinya njitikiria njarie kirathimo tondu ni magegetie ngoro yakwa mwaka uyu ndarekereria kirathimo kia Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndathimira kigongona giki mwathani ndathimira athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aria mari mwena-ini wa online ona aria turi nao kigongona-ini ndaria kirathimo iguru rianyu amukirai hinya wa Ngai amukirai hinya mweru wa kirikaniro kieru thakame ĩrĩa ĩitikire mũtharaba iguru ni tuthambitie na igatutheria na ni thakame ĩtarĩ na kaugu ni thakame ĩtarĩ na kauru niyo ina hinya twitikie thakame ya mũrũ wa Ngai niyo ina hinya twitikie thakame ya Jesu Kristo niyo ina hinya twitikie kiugo kia Ngai nikio kina hinya nikio twahitha kigongona giki kiugo-ini kia Ngai na thakame-ini theru ya gaturume magongona maria marutitwo bũrũri-inĩ ũyũ matire na hinya niwe wina hinya magongona marutitwo mohoi wa mĩhianano matire na hinya niwe wina hinya niwe wina hinya twaiga niwe wina hinya twaiga niwe wina hinya aingĩ aitũ manahoera ndũru aingĩ aitũ manathinĩkania andũ ithuĩ ihoya ritũ no ũririkane andũ aku tũtirĩ mũndũ tũngĩhoera ũru tondu we wi Ngai wi thayu niwe wina hinya iguru ria thu citu niwe wina hinya iguru ria arata itu niwe wina hinya iguru ria riothe tutungataga nao niwe wina hinya Ngai twambararia moko maitu na iguru twakwira niwe wina hinya twanirira twoiga niwe wina hinya ni thengio ni kurekereria hinya wa Roho Mutheru ohora andu aya kuria mohetwo mohore meciria-ini mao mohore ngoro-ini ciao tuohore mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ niwe wina hinya iguru ria mĩĩrĩ ĩno itũ niwe wina hinya iguru ria meciria maitũ niwe wina hinya iguru ria moko maya maitũ niwe wina hinya miumagarĩre-inĩ itũ na mĩhũndũkĩre-inĩ itũ twanĩrĩra tuoiga na mũgambo mũnene na twetĩkanĩria niwe wina hinya niwe wina hinya kĩgongona-inĩ gĩkĩ niwe wina hinya ũtungata-inĩ witũ nĩ thengio nĩ tondũ wa hinya wa Roho Mũtheru niwe wina hinya Mũrungu ũrĩ tha ti itherũ niwe wina hinya niwe warĩ na hinya gatagatĩ-inĩ ka Daudi na Saũlũ ũgĩkĩra hinya waku harĩ Daudi hinya ũcio ũgĩkora Saũlũ akomete o hamwe na thigari ciake magĩkoma ũguo niwe wina hinya gatagatĩ-inĩ ga thũ citũ iria itũteng'eretie mwaka ũyũ na iria iteng'eranĩtie na wĩra waku twoiga we niwe wina hinya tutikũmorota na tutikũmahoera ũru no twoiga we niwe Ngai wina hinya we niwe Ngai ũrĩa ũrĩ hinya mwaka-inĩ wa 2026 gĩkuũ kĩrĩa kĩrekereirio kuma kusimu twoiga niwe wina hinya niwe ũtoragia gĩkuũ we gĩkuũ gĩkĩ rĩ rũbora rwaku rũkĩrĩ ha hinya wa mehia nĩ watho Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ Jesu kĩgongona kĩa ma niwe wina hinya ũgima-inĩ witũ wa mwĩrĩ niwe wina hinya ũtũũro-inĩ witũ gũtiramakania kũrutĩtwo magongona marĩkũ kũrutĩtwo list ĩhana atĩa ya andũ arĩa megũkua mwaka wa 2026 Ngai nĩ witũ ta ũrĩa ũtũũraga muoyo ndoiga niwe wina hinya ũtũũro-inĩ witũ niwe wina hinya niwe wina hinya Ngai njĩtĩkĩria ndathime kĩrĩndĩ gĩkĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru ndarekereria hinya wa Ũtatũ Mũtheru na ndoiga Ngai witũ niwe wina hinya gũtiramakania mũcirĩirwo atĩa gũtiramakania tũcirĩirwo atĩa ta atĩ twoiga Ngai witũ niwe wina hinya twambararia moko maitũ na igũrũ twanĩrĩra twoiga we Ngai niwe wina hinya mĩciĩ-inĩ itũ niwe wina hinya ciana-inĩ citũ niwe wina hinya biacara-inĩ citũ niwe wina hinya mawĩra-inĩ maitũ niwe wina hinya tukiumagara na tukihunduka niwe wina hinya Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno we niwe wina hinya tuoiga niwe wina hinya tuoiga niwe wina hinya ũgo ndũrĩ na hinya ũragũri ndũrĩ na hinya ũhoi wa mĩhianano ndũrĩ na hinya ũkaridei ndũrĩ na hinya ũhumenayo ndũrĩ na hinya tuoiga niwe wina hinya niwe wina hinya Ngai niwe wina hinya kĩgongona-inĩ gĩkĩ niwe wina hinya Ngai kĩgongona kĩa ma
aria tunyitanĩire nao, aria othe marĩ mwena-inĩ wa online, niwe wĩna hinya Ngai, igũrũ rĩa arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, ona magĩtĩrwo hinya nĩ mabũrũri-inĩ marĩa marĩ, niwe wĩna hinya igũrũ rĩao. Ngai witũ niwe wĩna hinya igũrũ rĩa inyuĩ mũrĩ mabũrũri ma nanja, igũrũ rĩa inyuĩ mũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, igũrũ ritũ tũrĩ kĩgongona-inĩ. Ngai witũ niwe wĩna hinya. Arĩa othe arwaru marĩ mabũrũri ma nanja na nĩ mehokekaga na indo ciao kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ndetia hinya wa kĩgongona, ndathĩrĩria andũ aya kũhona. Arĩa matũmĩte prayer request, ndamwĩtĩria hinya ũrĩa umaga gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, na ndoiga Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie niwe wĩna hinya. Gĩkuũ kĩu gĩathĩrĩirio thĩinĩ wanyu gĩtirĩ na hinya, rũbora rwa gĩkuũ rũkĩrĩha, mũtigũkua nĩ mũgũtũũra muoyo. Nĩ Ngai witũ wĩna hinya, nĩ Ngai witũ wĩna hinya. Ona ithuĩ tũtiĩkua na tũtiĩthira, nĩ tondũ nĩ Ngai witũ wĩna hinya. Daudi ndakuire nĩ gũteng'eranio nake nĩ Saũlũ, tondũ Ngai wa Daudi nĩ Ngai wĩ hinya. Ngai ũcio tũragoca nĩwe Ngai, niwe tũroiga arĩ na hinya. Nĩ thengio nĩ hinya wa ũtatũ mũtheru ũrĩa warekererio kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Amũkĩrai hinya mwerũ wa ũtugi na ũtungata wa Ngai, amũkĩrai hinya wa Roho Mũtheru, amũkĩrai ũtorania wa Roho Mũtheru. Menyai kuma ũriku-inĩ wa ngoro cianyu atĩ Ngai ũyũ nĩwe wĩna hinya. Menyai ũriku-inĩ wa meciria-inĩ manyu atĩ Ngai ũyũ nĩwe wĩna hinya. Ngai ũyũ ndegũtorio nĩ mũndũ, kĩrĩndĩ kĩarie kana kiuge atĩ gũtirĩ Ngai. Ithuĩ tũĩ Ngai nĩwe wĩna hinya, ithuĩ tũĩ nĩ kũrĩ Ngai, na nĩ Ngai ũrĩ hinya, nĩ Ngai ũhotanaga, nĩ Ngai ũrũagĩrĩra rĩtwa rĩake, nĩ Ngai ũrũagĩrĩra kiugo gĩake, nĩ Ngai mũtheru. Ngai ũyũ nĩ mũtheru, Ngai ũyũ nĩ mũtheru. Twanĩrĩra tuoiga Ngai ũyũ nĩ mũtheru. Ũtorania wa Ngai witũ nĩ mũtheru, hinya wa Ngai witũ nĩ mũingĩ, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Ngai we nĩwe wĩna hinya na wĩ mũtheru Ngai. Niwe wĩna hinya maũndũ-inĩ mothe Mwathani, niwe twerekereria moko-inĩ maku. Hinya waku ndũngĩcindanwo naguo nĩ athamaki a thĩ, ũhoti waku ndũngĩcindanwo naguo nĩ andũ arĩa ogĩ, ũmenyereri waku ndũngĩcindanwo naguo nĩ security ya mũhuro wa riũa. Niwe wĩna hinya igũrũ rĩa security itũ, niwe wĩna hinya igũrũ rĩa gũtũmĩrĩria tũkiumagara na tũkĩhũndũka na gũtwathĩra arangĩri. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Niwe wĩna hinya maũndũ-inĩ mothe, niwe twĩtĩkĩtie niwe wĩna hinya, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ ũtũrũĩrĩire Ngai, nĩ ũtũhotanĩire Ngai. Thuireciragia nĩ tũgũthira, no nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku ũratũhonokia tu na ũndũ wa gũtũiguĩrĩra tha. Twetia security njega, twetia ũgitĩri mwega, tondũ nĩwe wĩna hinya wa gũtũrangĩra. Saũlũ ona ena ita rĩake rĩtinagĩria Daudi amakore harĩa mararĩ, tondũ we nĩwe wĩna hinya Ngai, nĩwe ũkoragwo na hinya Mwathani, nĩwe wĩna ũhoti mũnene. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Ndohora andũ aya mĩrimũ-inĩ yothe, ndohora andũ aya maruo-inĩ mothe, ndaria ũgima wa mwĩrĩ igũrũ rĩanyu, ndaria ũhotani wa Ngai igũrũ rĩanyu, ndaregana na roho wa mathĩna igũrũ rĩanyu. Ngai witũ nĩwe wĩna hinya igũrũ rĩa mĩrutĩre itũ ya wĩra. Ngai witũ nĩwe wĩna hinya, ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũũrĩra, nĩwe wĩna hinya mũrĩithi ũrĩ tha. Nĩ thengio nĩ gũtwarĩria, nĩ thengio nĩ gũtũma tũgũtaũkwo. Ti therũ nĩwe wĩna hinya, nĩwe wĩna ũhoti, nĩwe wĩna hinya,
niwe wina hinya, niwe wina ũhoti. Twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga niwe wina hinya, no twage ciugo nyingĩ cia gũkwĩra, no twanĩrĩra twoiga niwe wina hinya, twanĩrĩra twoiga niwe wina ũhoti. We niwe Ngai ũrĩa twendete, we niwe wina hinya, we niwe wina hinya, niwe wina hinya, niwe wina hinya, niwe wina hinya Ngai, niwe wina hinya. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tũgũtungata tiga we. Tũtikũhoya ngai cia Baali, tũtigwakia mĩaki ya kũngĩ, tũtigũtukania kĩgongona gĩkĩ, tũtigũtukania kĩgongona gĩa Theophilus Church, tũtigũtukania wĩra waku. Niwe tũgũtungata, niwe wĩna hinya kĩgongona-inĩ gĩkĩ, niwe wĩna hinya Ngai. Tũtigũtukania wĩra ũyũ waku mũrĩithi ũrĩ tha, tondũ niwe wĩna hinya. Nĩtuonete ũgĩthengia mĩaki ya kũngĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩtuonete Ngai kĩgongona kĩa ma ũgĩthengia makambuni moko-inĩ ma andũ marĩa mangĩtũma metĩye. Niwe wĩna hinya Ngai, ti itherũ niwe wĩna hinya. Niwe tũgũtũũrĩra, niwe tũgũtungata, niwe wĩna ũhoti, niwe tũkwambararia. Rĩtwa rĩa Ngai ũyũ rĩrotũũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Niwe wĩna hinya maũndũ-inĩ mothe. Thank you Lord. Niwe wĩna hinya, ti itherũ niwe wĩna hinya Ngai, niwe wĩna hinya Ngai. Thank you Ngai, niwe wĩna hinya. Mwathani wakwa ndongoria rũgendo-inĩ rũnyitĩte rũgendo rwa mathĩna, weage ũgĩ na ũthĩnjĩri wa ma, ngũrutĩre igongona rĩrĩa ũkwenda, ngũrutĩre igongona rĩrĩa ũkwenda. Thank you Lord. Rĩrĩa kwĩnduma ndũkandigĩre njĩra, mũrĩkagĩra nyone nyarĩrĩ ciaku, tondũ Saitani nĩeranĩire gũthiĩka, na nĩkĩo aingĩ moreire werũ-inĩ, na nĩkĩo aingĩ moreire werũ-inĩ. Mwathani wakwa ndongoria rũgendo-inĩ rũrũnyitĩte rũgendo rwa mathĩna, weage ũgĩ na ũthĩnjĩri wa ma, ngũrutĩre igongona rĩrĩa ũkwenda, ngũrutĩre igongona rĩrĩa ũkwenda. Ndũkandigĩre rũino, ũrĩkagĩra nyone nyarĩrĩ ciaku, Saitani nĩeranĩire gũthiĩka, na nĩkĩo aingĩ moreire werũ-inĩ, na nĩkĩo aingĩ moreire werũ-inĩ. Ciana cia Baba tũtũire na maithori, tondũ itũũra rĩrĩ tũrĩtiritũ, nĩtuoyei mĩrigo itũ tũinũke, itũũra ritũ rĩakĩtwo kĩrĩma-inĩ. Ciana cia Baba tũtũire na maithori, tondũ itũũra rĩrĩ tũrĩtiritũ, nĩtuoyei mĩrigo itũ tũinũke, itũũra ritũ rĩakĩtwo kĩrĩma-inĩ. Ndigacoka Misiri kuota ngombo, tondũ Mwathani wakwa nĩwanjĩtire. Nĩngwĩrutanĩria nĩguo magwĩtĩkie, ona rĩu ngambona ndĩrawĩigua. Ndigacoka Misiri kuota ngombo, tondũ Mwathani wakwa nĩwanjĩtire. Nĩngwĩrutanĩria nĩguo
ona rĩu ciana cia baba tũtũire na maithori tondũ itũũra rĩrĩ tũrĩtiritũ nĩtuoe mĩrigo itũ tũinũke itũũra ritũ rĩakĩtwo kĩrĩma-inĩ itũũra ritũ rĩakĩtwo kĩrĩma-inĩ tigacoka Misiri kuota ngombo tondũ Mwathani wakwa nĩwanjĩtire nĩ kwĩruta rĩrĩa nĩguo mwĩtĩkia ona rĩu mũgambo no ndĩrawĩigua ona rĩu mũgambo no ndĩrawĩigua tũgatũũra bũrũri wa magegania riũa na mweri Mwathani wakwa ndongoria rũgendo-inĩ rũrũnyitĩte rũgendo rwa mathĩna ũheage ũgĩna ũthĩnjĩri wa ma ũrutĩre igongona rĩrĩa ũkwenda ũrutĩre igongona rĩrĩa ũkwenda. Nĩndeherwo gĩathĩ kĩu ndeherwo gĩathĩ nĩgetha nyamũre gĩathĩ Paulo andĩkĩire kanitha wa Filipi hĩndĩ ĩrĩa oetwo nĩ ũndũ wa arama nĩacokagia ngatho nĩ ngwatanĩro yao nĩ ũndũ wa kũmwenda nao makamwenda Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho nakamuoera ngwatanĩro yatũũra na wendo ũingĩ wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa makũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra na hunjia ũhoro wa ma mũtarĩ na guoya mũrĩ ngwatanĩro na mũkeni gĩatĩkai kĩonereria kĩa Mwathani Jesũ na mũrute mĩĩrĩ ĩtuĩke igongona Paulo akĩmera nĩnjokagia ngatho nakamuoera ngwatanĩro yatũũra na wendo
tũrũme na nyinyi. Angĩkorwo hena andũ a gĩthemba kĩu, mũndũ ũgimarithĩtie mwana, mwana waku, mwana wa mwana waku, ũkai tũhoe hamwe. Na ciana ici ingĩkorwo ciĩ gũkũ, no moke tũnyitanĩre. Ciana ici ingĩkorwo ciĩ gũkũ ciũke tũnyitanĩre. Nĩ mũmoĩ. Kei tũhoe. Mwathani wa athani, nĩndagũtĩĩa mũno na nĩndakwambararia mũno na nĩndakwĩnyihĩria mũno. Nĩndakwĩnyihĩria mũno Ngai witũ. Ciana citũ cia tũhĩ nĩ ikoretwo cikĩgimara, na nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũmamenyereire. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũmagitĩrĩte. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũmaikarĩtie. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku wa gũtũma ciana citũ cia tũhĩ ituĩke anake. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Twatheria ciana ici cirĩ kũrĩa irĩ na thakame theru ya gatũrũme. Twacitheria na thakame ĩrĩa ĩraitĩkĩra mũtharaba-inĩ. Twamanyitithania na kĩgongona gĩkĩ tondũ nĩ aitũ, arĩa marĩ kũraihu ona arĩa marĩ gũkuhĩ, arĩa aciari ao marĩ mabũrũri ma nanja na arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya. Ciana ici iria ciũkĩte na iria itanoka ciĩ moko-inĩ maku Ngai. Nĩ kũrĩ magongona maingĩ irutagĩrwo, nĩ kũrĩ motarani maingĩ mataragwo, no ithuĩ tũramatara na ũtarani waku, tondũ no marugagĩrwo maruga manene. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hamwe na ciana citũ, wĩ Ngai hamwe na ciana citũ, wĩ Ngai hamwe na ciana citũ cianake. Tuĩka Ngai mũnene igũrũ rĩao. Jehova, twĩtigithũkanĩtie na magongona mothe, tũgetigithũkania na maruga mothe matagũtĩithĩtie, tondũ ugĩte tũtigathiage maruga marĩa mainagĩrwo nyĩmbo itagĩrĩire, nyĩmbo itarĩ na Ngai. Nĩ twakũhoya tũrekere kũrĩa tũthiĩte, tũrekere ũrĩa twĩkĩte ũtagũtĩithĩtie, tũrekere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ciana ici cianake twaciga moko-inĩ maku, twakwĩrwo marĩithia rĩwe. Tuĩka Ngai wao mũthenya na ũtukũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ tũhona twacokia ngatho. Ciana ciothe nĩ ciũke haha tũhoe hamwe, watoto wote, ciana ciothe. Watoto wote wakuje hapa mbele, na arĩa me kĩrathi nĩ metwo. Kanitha rekei tũrũgame tũhoere ciana citũ, tũmambararĩrie moko na igũrũ, tũmahithe thakame-inĩ theru ya gatũrũme, na twĩre Ngai amaririkane na amatoranĩrie. Ngai
ici nĩ ciana citũ, gĩkĩ nĩ gĩkeno gitũ, ĩno nĩ ngerenwa ihiko-inĩ citũ, ũyũ nĩ ũgemu wa andũ aku arĩa wendete na arĩa ũthurĩte na arĩa ũkinyagĩria matukũ ma wega. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ciana ici na ndacihitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ndatigithũkania ciana ici na mogwati mothe marĩa marĩ kuo. Ndatigithũkania ciana ici na maruo mothe. Ndatigithũkania ciana ici na mogwati na mĩtino yothe. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ciana citũ. Nĩ kũrĩ aciari mena ciana gũkũ marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, na rĩngĩ ciana ici itinahota gũka mũthenya wa ũmũthĩ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ciana icio. Tungata ũyũ ndaũnyitithania gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa marĩ kũraihu na arĩa marĩ gũkuhĩ nĩ tondũ wa tha ciaku. Nĩ kũrĩ na mĩbango ĩrĩa yanabangĩrwo ciana, ũgatũteithia na tũkamĩbangũra, ũgatũteithia na tũkarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, na hinya waku ũkonekana. Nĩ kũrĩ mĩrimũ yanarekererio kũrĩ ciana, mĩrimũ mĩritũ mũno tũkahoya na ũkamĩeheria. Nĩ kũrĩ magongona manarutĩrwo ciana, ũgatũteithia Ngai tũkarũgama mwanya-inĩ na ũkaiguĩrĩra ciana citũ tha. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ona rĩu Mwathani mwaka-inĩ ũyũ ũgĩthirĩrĩkĩra ũgũthirĩrĩka na thayũ. Mwaka ũyũ wĩna kĩrathimo. Ithuĩ nĩ tũregete na mĩoyo ya ciana citũ, iguĩrĩra ciana citũ tha. Ndũkareke cianangwo nĩ gĩkuũ, ndũkareke cianangwo nĩ mũthiro. Ciana citũ nĩ ndathime na ci guoko-inĩ gwaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Mwaka wa 2026 mbara iria iharĩrĩirio cia ciana mathukuru-inĩ, matũũra-inĩ, miumagarĩre-inĩ ya ciana na mĩhũndũkĩre-inĩ, nĩ tondũ wa magongona marĩa marutagĩrwo ciana na makarutwo ciana, ithuĩ tũtirĩ ngwatanĩro namo. Ciana citũ nĩ ndutĩre igongona rĩega na rĩtĩkĩrĩku rĩa thakame theru ya Gatũrũme. Ikuũ ciothe ingĩathĩrĩrio kũrĩ ciana, nĩgetha andũ metongie na manyite itĩ ciao, manyite mawabici mao na thakame ya ciana citũ, ithuĩ nĩ twarega. Nĩ twarega na rũciaro rwitũ, nĩ twarega na rũciaro rwitũ, twarega na ciana citũ cia tũhĩĩ, twarega na ciana citũ cia tũirĩtu. Magongona marĩa mothe Saitani ũharĩrĩirie nĩ twamang'aũrania, nĩ twamang'aũrania, nĩ twamang'aũrania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ciana citũ ci thakame-inĩ theru ya Gatũrũme. Ciana citũ itikũũra, ciana citũ itigũkua, ciana citũ itikũrwara, ciana citũ itikũũragwo, itikũũragwo nĩ ũthamaki wa nduma thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai wĩ Ngai, wĩgocithie hamwe na ciana citũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Amen. Nĩngwenda kũhoya na andũ arĩa othe arwaru, tukae chini watoto na tusiende mbali sana. Nitamuita wakati wa kuamukĩra ukifika. Mũndũ wĩ gũkũ mũrwaru, na angĩkorwo nĩtũhoete nawe ũikare thĩ, ni kama hatujaomba na wewe, kuja tuombe na wewe. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, githĩ we wĩ wiki tiwe ũhonanagia? Githĩ tiwe ũrahũrirwo mĩtũnda mĩingĩ ya gũkua mĩrimũ itũ? Iguĩrĩra andũ aya tha, iguĩrĩra andũ aya tha, maiguĩrĩre tha mũrĩithi ũrĩ tha, mohore cioho-inĩ cia mĩrimũ,
mohore cioho-inĩ cia maruo. Nĩ kũrĩ angĩ marũgamĩte nĩ tondũ wa aciari ao, kũrĩ angĩ marũgamĩte nĩ tondũ nĩo, kũrĩ angĩ marũgamĩte nĩ tondũ wa rũciaro rwao. O ithenya-inĩ rĩrĩa mũndũ arũgamĩte maiguĩrĩre tha, naguo hinya na ũnene waku reke wonekane. Hinya wa kũhonania nĩ waku, na hinya wa gũtoorania nĩ waku, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge Ngai amũrathime. Ndĩrenda tũrũgame na biacara citũ, andũ othe, mũndũ wĩna biacara ũke tũhoe hamwe. Ngai wĩ mwagĩrĩru. Mawĩra maitũ marĩa maigĩtwo nĩ andũ aya Ngai, aingĩ ao nĩ manyarirĩirwo biacara-inĩ ici, aingĩ ao nĩ manyarirĩtwo nĩ mĩici, indo ciao ikaiywo na ikora. Githĩ tiwe ũcokagia kĩndũ na kĩngĩ? Wĩ Ngai. Aingĩ ao kũrĩa maigĩte biacara nĩ ciorotagwo na ikarara igĩthiũrũrũkwo mũthenya na ũtukũ. Igua tha igũrũ rĩa biacara cia andũ aku. Wĩ Ngai mũnene igũrũ rĩa biacara cia andũ aku. Ndarigicĩria mawĩra marĩa andũ aya marutaga na thakame theru ya Gatũrũme, o harĩa marutagĩra biacara ciao. Ndaĩkĩrĩra biacara ici rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru, na tondũ biacara nĩ ikwerekerwo mwaka-inĩ wa 2026, nĩ twarega kũnyarirĩrwo biacara citũ. Ngai, nĩ twarega kũnyarirĩrwo biacara citũ. Nĩ kũrĩ megũteng'erio maroretio na itherero, na angĩ mateng'erio maroretio na rũgũrũ, no tondũ wa kũguoyohio tũtikũguoyoha. Biacara citũ twacihotha kĩgongona-inĩ gĩaku, aingĩ itũ nĩ mekwambĩrĩria gwetherwo mahĩtia, aingĩ itũ nĩ mekwambĩrĩria gwetherwo marũa matiganĩte. Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai. Ndarega gũthĩnĩka kwa andũ aya biacara-inĩ ciao, ndarũgama nacio kĩgongona-inĩ gĩaku nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Mawĩra ma andũ aya rũgama namo. Nĩ njũĩ nĩ megũkorwo me targeted, no Ngai, mawĩra maya matikuonekana, matikũnyitĩkana. Hĩndĩ ya mbugĩrĩrio mawĩra maya matikũhũrwo na mahiga, hĩndĩ ya mbugĩrĩrio mawĩra maya matigũcinwo, hĩndĩ ya mbugĩrĩrio mawĩra maya matikũmomorwo. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya, twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ũngĩteithio kũruta igongona rĩa wĩra waku ũrute. Ũngĩteithio, ti ũngĩrwo, nĩ ũngĩteithio nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndenda kũhoya na andũ arĩa andĩke mawĩra, na nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia, hinge magongona maitũ ma mwaka ũyũ. Awa tũkũhoyaga nĩ tondũ nĩ ũtũheaga na nĩ ũtũiguaga. Tũgũcokagĩria ngatho tondũ nĩ ũtwĩkĩte maũndũ mega. Nĩ ũtũmĩte twandĩkwo mawĩra kũndũ gũtiganĩte. Nĩ ũtũmĩte andũ aya aku mandĩkwo mawĩra makambuni matiganĩte. Wĩ Ngai, wĩ Ngai, wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe. Gitĩra kũrĩa ndungata ici ciaku ciandĩkĩtwo mawĩra.
magitire no rathime wĩra wa moko mao, monekanĩre mũthenya na ũtukũ, monekanĩre mwene thayũ na mwene ũhoti, maririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya Ngai, maririkane nĩ tondũ wa ũhotani waku, maririkane Ngai mwene thayũ, maririkane Ngai mwene gĩkeno. Ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, kĩĩtĩkia nĩ ũkũmarĩithia arĩ we, kambuni-inĩ iria marutagĩra wĩra, ona kũrĩa mandĩkĩtwo, arĩa mandĩkĩtwo nĩ thirikari, arĩa mandĩkĩtwo nĩ kambuni itiganĩte, arĩa mandĩkĩtwo nĩ county government, o harĩa mũndũ andĩkĩirwo, ndaria kĩrathimo. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Thank you. Ũngĩteithio kũhandĩra wĩra ũcio waku ũhandĩre. Ndenda kũhoya na andũ arĩa matarĩ mawĩra, nĩgetha nyume hau. Andũ arĩa matarĩ mawĩra, nĩnjũĩ nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno matarĩ andĩke na maretha mawĩra. Kujeni tuombe pamoja. Na muhiuha hiuhe. Ngai, we niwe ũhingũraga mĩrango, we niwe ũtũmaga andũ matũre, na niwe ũikaragia andũ aku. Andũ ona matarĩ mawĩra nĩ ũtuĩkĩte Ngai igũrũ rĩao, ũprovaidagĩra andũ arĩa me mawĩra na arĩa matarĩ mawĩra. Njĩra ciaku nĩ kĩriga Ngai. Aya matikoretwo me mawĩra, na nĩ marerirĩria kuona mawĩra ma kĩrathimo. Marathimĩre mawĩra Ngai kĩgongona kĩa ma, no mahe mawĩra ma gũgũtĩithia na ma gũkũgocithia. Kũrĩa mĩrango yahingirwo nĩ andũ nĩ ndamĩhingũra, kũrĩa mĩrango yahingirwo nĩ ndamathia nĩ ndamĩhingũra, kũrĩa wahingire mĩrango arĩ we nĩgetha ũhingũre mĩrango mĩega nĩ ndetĩkĩra. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, he andũ aya mawĩra mao no mehokere kũrĩa mekũrutĩra mawĩra. Angĩ nĩ kwandĩkwo mekwandĩkwo, angĩ nĩ biacara mekũiga. Ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, ngĩĩtĩkia wĩ Ngai igũrũ rĩao. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Mungu awabariki sana na awatendee mema. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ndĩrenda tũnyite igongona rĩa ngatho na guoko gwaku nĩgetha tũrĩhoere. Ngai, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ ona nĩ ũrĩ ũtugi mũnene, mwaka ũyũ nĩ tũhĩtũkĩire maũndũ-inĩ maingĩ, no nĩ ũtũhotanĩire. Amũkĩra igongona ritũ rĩa ngatho rĩrĩa tũgũkũrutĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na ũrathime mawĩra ma moko ma andũ aya. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Rehe igongona rĩanyu haha. Bwana asifiwe sana. Tuheo rwĩmbo rũmwe. Hallelujah. Hallelujah. Arĩa macaragia Mwathani Ngai, ngoro-inĩ ciao matarĩ na itherũ, matirĩ hingo matakamuona, nĩarĩmonekanagĩra hingo ciothe. Arĩa macaragia Mwathani Ngai, ngoro-inĩ ciao matarĩ na itherũ, matirĩ hingo matakamuona, nĩarĩmonekanagĩra hingo ciothe. Tuonekanĩrĩre Baba na ũtũrathime,
gutiro turagia irwa kaoya thina tuhoya goturathime na irathimo ciaku aria macaragia mwathani ngai ngoro-inĩ ciao matarĩ na itherũ gũtirĩ hingo matakamuona nĩarĩmonekanagĩra hingo ciothe arĩa macaragia mwathani ngai ngoro-inĩ ciao matarĩ na itherũ matirĩ hingo matakamuona nĩarĩmonekanagĩra hingo ciothe tuonekanĩrĩra baba na ũtũrathime arĩa makenaga nĩ kuona tũgĩthĩnĩka wamenye gũtirĩ ũturagia irwa kahoya thĩna tuhoya gũtũrathime na irathimo ciaku hĩndĩ yaingĩ gũkĩaga ũi makamaka nĩ kũrigwo gwake amarore nakũ matirĩ mawĩra na nĩ mabataire nĩ gĩa kũrĩa kũnyua na gĩa kwĩhumba hĩndĩ yaingĩ gũkĩaga ũi makamaka nĩ kũrigwo gwake amarore nakũ matirĩ mawĩra na nĩ mabataire nĩ gĩa kũrĩa kũnyua na gĩa kwĩhumba nĩtuonekanĩrĩra baba na ũtũrathime arĩa makenaga nĩ kuona tũgĩthĩnĩka wamenye gũtirĩ ũturagia irwa kahoya thĩna tuhoya gũtũrathime na irathimo ciaku nĩtuonekanĩrĩra baba na ũtũrathime arĩa makenaga nĩ kuona tũgĩthĩnĩka wamenye gũtirĩ ũturagia irwa kahoya thĩna tuhoya gũtũrathime na irathimo ciaku mĩciĩ-inĩ itũ ndĩrĩ na Thank you, Keito ikare thĩ. Bwana asifiwe sana. Ithe tutithiĩte wega. Ihinda-inĩ rĩrĩ ndĩrenda kuoya mweke ũyũ njokerie mũndũ o wothe ngatho nĩ tondũ wa itemi rĩrĩa ũkoretwo ũkĩnyita thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai na wĩra ũrĩa ũkoretwo ũkĩruta thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũyũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũrutĩte wĩra mũritũ andũ arĩa marĩ online ona andũ arĩa marĩ kĩgongona-inĩ thĩinĩ na no njugire Ngai amũrathime. Bwana asifiwe sana. Ta geithia mũndũ ũcio mũriganĩtie ũikarĩte thĩ ũmwĩre Ngai akũrathime. Ona kwaritũha ndirĩ ndakwaga, ona rĩrĩa gwĩ kwega ndirĩ ndakwaga, ona tũkĩnyuaga cai ndikwagaga, ona rĩrĩa gwĩ thĩna ndirĩ ndakwaga, ona rĩrĩa tũranyitĩrĩra arĩa mena mathĩna ndirĩ ndakwaga. Mwĩrĩ onawe nĩ ndagũcokeria ngatho. Bwana asifiwe sana. Mweri ũyũ tũtirĩ igongona rĩngĩ tũngĩruta, ũguo rĩ nĩ igongona rĩakwa rĩa kũhinga mwaka na inyuĩ, na rĩtikũrutwo ũrĩa tũmenyerete, haleluya, kana ũrĩa tũĩ, tondũ Ngai witũ nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. He hĩndĩ Jesu Kristo akanirwo nĩ Petero, gũkanwo piũ nĩ mũndũ ũrĩa endete. Maandĩko maroiga atĩrĩ thĩinĩ wa Mathayo 26 kwambĩrĩria 69, nake Petero nĩ gũikara aikaire kũu nja, na mũirĩtu ũmwe wa wĩra akĩmũkora akĩmwĩra atĩrĩ, we nawe uma hamwe na Jesu mũndũ ũcio wa Galili. Kwanja nĩ house girl. Haleluya. Nĩyo wainainirie mũndũ ũgwĩtwo Petero. Nĩ tũratwarana. Akĩmũkora akĩmwĩra, o nawe rĩ uma hamwe. Nĩ tũratwarana. Nĩ Mathayo 26:11-39. Tondũ no nĩ gwetha mũretha. Nake Petero nĩ gũikara aikaire kũu nja, na mũirĩtu ũmwe wa wĩra akĩmũkora akĩmwĩra atĩrĩ, we nawe uma hamwe na Jesu mũndũ ũcio wa Galili. Mwathani arogocwo. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 70, nake agĩkana mbere yao othe akiuga, ũguo ũkuuga nduge na hinya,
Ũguo ũkuga ndiũĩ. Nĩ mũtũmwo ũmwe wa arĩa Mwathani endete, na ũririkane haha nĩ marĩte gĩathĩ kĩa Bathaka. Ũguo nĩ marĩte mwĩhĩtwa, nĩ marĩte last supper. Bwana asifiwe sana. Nĩ marĩanĩire irio na Jesu Kristo, na nĩ marĩanĩire ciathĩ cigana ũna. Haya, na rĩrĩa athire kĩhingo-inĩ, mũirĩtu ũngĩ akĩmuona, akĩra arĩa marĩ ho atĩrĩ, ona mũndũ ũyũ nake oima hamwe na mũnaciri ũcio. Nĩ rita rĩa kaigana? Haya, nake agĩkana rĩngĩ, ugai na hinya. Nake agĩkana rĩngĩ na mwĩhĩtwa akiuga, mũndũ ũcio, tondũ Jesu arĩ thĩna-inĩ. Nĩ harĩ ũndũ ũmwe ngwenda kwaria wa kĩgongona gĩkĩ. Rĩrĩa ngoretwo moritũ-inĩ mũtirĩ mwangana. Bwana asifiwe sana. Ũguo inyuĩ mwĩna ũhoti mũnene gũkĩra Petro, tondũ mwĩ era-inĩ ya Roho Mũtheru. Ngoiga Ngai amũrathime nĩ kwaga gũkana wĩra wa Ngai. Ngai amũrathime arĩa marĩ mabũrũri ma nanja nĩ kwaga gũkana kĩgongona na kwaga gũconoka gwĩtanio nakĩo ona kĩhakĩtwo ndoro. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndĩna ũndũ wa gũtũma njĩre Ngai amũririkane na amũrathime. Haleluya. Ũndũ ũngĩ nyonete thĩinĩ wanyu, kwĩ hĩndĩ mbara ya cacaga kũrĩa twanatungata, tũkerana atĩrĩrĩ, tũkũrũgama rũgiri igũrũ nĩguo twananaga na hunjia, na tũrũgame wega twĩkĩrĩte mathaga mothe, kũrĩa gũkũhota nĩkuo tũgwĩka atĩa. Ngĩona ngocio nĩ wana kaba gũtua matua o rĩmwe. Mwena ũrĩa gũikara mũtirũgamĩte rũgiri igũrũ. Bwana asifiwe sana. Mwĩkuo thĩinĩ wa hema thĩinĩ, mwĩkuo thĩinĩ wa kĩgongona thĩinĩ. Ũguo Ngai ndairĩtio ngoro nĩ inyuĩ tondũ nĩ mũrũgamĩte. Mũtuĩte matua ma gũtũma mũnyararwo, mũgatua matua ma gũtũma mũmenwo, mũgatua matua nginya ma kwaga kwarĩrio, angĩ ona matigeithagio. Kwanja kũragia atĩrĩrĩ, ũthoma gwa gĩthirĩ, mũrĩ o gwa gĩthirĩ. Madrasa matingĩkĩnjĩtaga narĩ senior archbishop. Bwana asifiwe sana. Mũrĩ o kũrĩa gwa gĩthirĩ. Bwana asifiwe sana. Mũtimakĩtio nĩ macio na mũtikanĩte wĩra wa Ngai. Ti niĩ mũrũgamĩte ithenya-inĩ rĩakwa, mũrũgamĩte ithenya-inĩ rĩa wĩra wa Ngai ũrĩa ũrathimanaga. No njage gũkũ-notice na no njage gũkuona, no igũrũ nĩ rĩrandĩkana ũyũ nĩ ũmwe wa arĩa matetigage, nĩ ũmwe wa arĩa matakanaga wĩra wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Petro akanire Jesu thĩna-inĩ rĩrĩa mũbatarĩte, akanire Mwathani witũ Jesu Kristo rĩrĩa abataraga mũndũ wa kũmũmĩrĩria. Haleluya. Ndigwĩciria ona rĩrĩa kwanaritũha atĩa nĩ kũrĩ kwaga kũingĩra andũ arĩa mũrango ũrĩa andũ hakuhĩ 250. Ũguo Ngai amũrathime. Mwaka ũcio Ngai amũrathime na mwĩke wega. Bwana asifiwe sana. Tuthi na mbere na tũrorete gĩathĩ-inĩ kĩa Mwathani. Haleluya. Twĩra-inĩ akaigana 70. Na kahinda kanini gathira, arĩa marũngiĩ ho magĩũka. Ũguo nĩ andũ mĩthemba mĩingĩ maroka, na maroka gũikia mũndũ ũgwĩtwo Petro kĩgeranio-inĩ, no ti kĩgeranio kĩa andũ acio, nĩ kĩgeranio kĩa Petro. Aroroka na nĩ endete Mwathani, na nĩ agũire tuothe. By the way, Petro tiga nĩ Roho Mũtheru
wa makorire kuria Jerusalem muthenya wa Pentecostal oya agatuikire mujama tondu ni ariganirwo ni mwathani na mukanaga life. Bwana asifiwe sana. No inyue ni muyuritwo ni wega wa Ngai, mukaiyurwo ni utugi wa Ngai, mukaiyurwo ni kiugo kia Ngai thiini wanyu, mugatua matua o kuhana uria kuhana. Ngai aromuririkana na Ngai aromuturia, na ona inyue riria mugakorwo mwi wega-ini wega ucio ukamuyuririra, riria mugakorwo mwi ruo-ini Ngai akamuruirira na iguru ritikana mukane. Bwana asifiwe sana. Na kahinda kanini gathira aria marugio ho magiuka makira Petro atiri titheru onawe wi wao ni undu mwaririe waku ni ugukumbura. Bwana asifiwe sana. Mwaririe wa kigongona gia Theophilus ni gukararia uhoi wothe na gutongorio ni kiugo kia Ngai na kungaurania mihianano. Bwana asifiwe sana. Uguo mwaririe witu ni uyu kuri urithiaga he handu ndirathire ndiratheka na ndirakena muno kama undu mangi no magiuka nigetha mundu agakimenya andu ake uria mahana. Muthenya wa Wednesday ndiri handu ndaingirire kwa mundu mucii na ndathiete ranji na ndukorie ni kuku we uigane na nindakorire ndugeirwo wega na ngiria no ndathiete ndinyiki nithia ndinyiki kienda muno mukururanio tondu uguo niguo ndari ona ni ndirituhagira na umenya gutuika ati mundu njira mundu muthiagira ki na thia wiki taki teta murogi ikandura mahana ati Bwana asifiwe sana. Inyuothe mukwenda kugithia ihooya ria tomba Ngai itu ni mwihokeku kundu kuingithia ndi nyiki na ngigithie handu na ndarokete tene to ndamerite ndiraria breakfast kwanyu. Uguo by the mwe na nuthu muko muthambitie nyumba tondu na ingiuka ngore macuka maurire bedroom table room ndingiria tukwamba guthambia nyumba iriku. Uguo no nginya nyumba ya metha-ini igaikara ta nyumba yake no ndagikorio magithambitie na magatheria. Mutumia umwe wetitwo nigetha ukia kiharirie ka breakfast na marugite ta turathie turi andu atano tondu ni bishop boiganie guthire ciragia meguthie na bodyguard ciake ta icio cia beta cia mundu gwitwo Saulu na ndereba ciake. Ndamerite ndiroka ndenyi na ndathire ndirio nyiki na Ngai wakwa. Mutumia umwe ni ahoire cai akiuga Ngai tukurugagira andu aingi na riu hoko mundu kira Ngai heaga andu aya ugi na matu magwika atia makuigua. Ni ndiugite turathie na andu ndoigite ndirathie ndi nyiki. Uginake agikiuga nitugwicokia ngatho niwe wakanjira mahoya macio o ihoya-ini. Ngai ni ndagutia tondu bishop witu oige guke wiki ukage wiki uria nake waigite tukurugeiria ringi nake ngiona ni ahikurie ritho ngimenya riu mahoya macio mothe marabatara kurungwo mwathani arogocwo. No riri uyu wari wa mwena wakwa ri ihoya ritiri utiganu na riria rihoyagwo ku ngaigua ucio ni Theophilus, ucio ni mundu witu, ucio ni mundu witu. Bwana asifiwe sana. Ngera Ngai ni the ona muhoere witu ti wa mutugo, muinire witu mwaririe witu wa kiugo kia Ngai ti wa mutu. Kuria wathie wako tumomoraga daimono cimomore. Bwana asifiwe sana. Ako ni gutharia turatharia miako yo hoi wa mihianano mitha na ndugetigire. Nindakenire ndaigua ucio ni witu. Bwana asifiwe sana.
riu nake mundu gwitwo Petro ri arerwo atiriri ona mwaririe ri ni ta wa mwathani Jesu no ni amuka uguo ona mwihumbire ri ni ta wa mwathani Jesu no Petro ni ekatia mutikae gukana kigongona kia Ngai ona kungirituha ndukanae gukana wira wa Ngai ona kungikatia kungirituha mwathani arotuiguirira tha reke ngucokerere ringi hau na kahinda kanini gathira aria marungie ho magiuka makira Petro atiri titheru onawe wi wao ni undu toiga hau na hinya ni undu mwaririe waku ni ugukumbura miaririe itu ni ritumburaga riria turaimagara riria turahunduka riria turi andu-ini mikire itu ya maundu ni ritumbura ndiikane turanyitanira uguo gatagati-ini ka wira wothe urutikite mwaka uyu ni wonanitie wi njamba ni wonanitie uri urume ni wonanitie ni ugutorania na ni guthii na mbere na gwika atia na ndukanite kigongona kia Ngai ndukanite wira wa mwathani ta Petro uguo Ngai akurathime kwi hindi bara ciarituhire muno onayo gokira gokora bara mwena wa mutho bara mwena wa urio warora mbere ukona irio ukamboka ni ndie ndaremwo ni kuria Ngai ndari areka hari undu mundu acokeria Ngai wakwa ngatho ndari anyuma appetite ndiaga manangeco na moko tiga ni hanini ona thani no ucu Bwana asifiwe sana uguo ngera Ngai ni the ona riria bara ciana rituha nduri waga kunyitirira wira wa Ngai Ngai amurathime aria mari online aria turi nao inyuothe Ngai amurathime Bwana asifiwe sana kwi ndi ndahurirwo ni mundu akinjuria riu maya tukuhoya atia mahoya na ni ukarugama kanitha-ini cathigi magakinya tene kwanja ngekira thuti ya cream white na tai ndune ngathera na nyenjwo na hurwo kati na niguo ndekire no nake ndokire Bwana asifiwe sana withambe othere na uigane tondu kuria twititwo tutieteirwo o maundu maria mega moiki rugendo ruru rwa matu-ini ni ruritu gukira rwa muthingi wa nyumba rugendo ruru rwa uhoro ni ruritu ari na rithe witu uhoro uyu unyotagirwo ukahutirwo ukoraganirwo ukaninanirwo no Ngai ni atumenyereire Bwana asifiwe sana nie ndi ngatho ciakwa ndireka atia ndiracokia tondu ni murutite wira ni murugamite nani haleluya Ngai amurathime na kirathimo giki kimukinyirire kuma uriku-ini wa ngoro yakwa haleluya mutinogete ni kunyitira wira wa Ngai na mahoya mutinogete ni kuruta wira wa Ngai na andu aria muri mabururi ma nanja grupu iria muhoyaga nacio Ngai amurathime haleluya Ngai ni mwega mwaririe witu ni ukumenyekana thi yothe ni hari mwaririe umwe muikaine naguo ni mukwenda ndimwire ni uriku ni hari undu umwe mucukagirwo ndimwire andu a Ngai kana ndige ni mugucenjia kaundu karia tumucukagirwo ni kanini ati ni muri ngwataniro ni kau no ko jigue ndaigua kangitongo kwimwira ati ni munyitanaga andu acio ni manyitanaga andu acio ni mari ngwataniro icio ni njuko njuru mutikihurire Jesu witu ruhi Bwana asifiwe sana uguo ri ingeigua handu kanitha ireirwo ni nyitanaga ngamenya iyo ni Theophilus Church itura ria Njatha-ini ati andu acio ni mari urumwe andu acio ni mari ngwataniro na matiri ngarari alafu mwatua guthie kundu muthia muri atheru tugeta ni tugathie mathiko mamwa pastani nguo irutagwo muthenya ucio pastor Lucy andu matingi gucambithia Ngai amurathime ngwataniro iyo mwinayo iture na ndikanathire Bwana asifiwe sana
Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ nĩgetha ndĩkie. Hĩndĩ ĩyo agĩitĩka kwĩgirithia na kwĩhĩta akiugaga atĩrĩ, mũndũ ũcio, ta thomai wega, mũndũ ũcio, ta imagine ũkiuga kĩgongona kĩu ndikĩũĩ, mũtungatĩri ũcio, kanitha ũcio ndiũĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩmĩ-inĩ cianyu mũtiugĩte ũguo. Bwana asifiwe sana. Meciria-inĩ manyu mũtiugĩte mũtiũĩ kĩgongona. Harĩ ũndũ ũngĩ ũngegagia wanyu. Andũ a gũkũ rekei ndĩmwĩre, andũ arĩa me area ya Njatha-inĩ ta rũgamai, agũkũ area ya Njatha-inĩ rũgamai. Ũkai haha mbere andũ a area ya Njatha-inĩ, na kanitha wĩ kwao, ũnjĩre aya angĩ nĩ akuma kũ. Bwana asifiwe sana. Ũkai haha mbere andũ a area ya gũkũ Njatha-inĩ, kuma harĩa bara gũkũ ũguo. Bwana asifiwe sana. Andũ acio nĩo aku, nĩo aku, acio angĩ othe nĩ ageni. Hũrĩrai Jesũ witũ rũhĩ. Ugai andũ a Njatha-inĩ marathimwo. Ta rorai na gũkũ ndĩmũria atĩ kamũtũcambagia gũkũ, mwagaga arata mũngĩũka nao nĩ megũka. Ta rorai ageni arĩa mamũceragĩra. Ugai rathimwai ageni aitũ. Bwana asifiwe sana. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ a itũũra rĩrĩ rĩa Njatha-inĩ. Nĩ thengiũ Ngai. Onaya ũhotete kuohora itũũra-inĩ rĩrĩ nĩ kĩrathimo gĩaku. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Mwathani arogocwo. Ageni acio angĩ othe ta rũgamai. Hey. Nĩnjoerwo ageni acio wega, rĩu acio nĩ ageni aitũ. Kamera ĩyo yoyo wega. Githĩ na cia Njatha-inĩ mũtiamoya wega. Ta njĩrai atĩrĩrĩ, tiga nĩ Ngai rĩ, ũkũhotithĩtie gũkorwo wĩ hau rĩ, no ũkorwo wĩ hau. Teka ithabu rĩa mbeca iria ũhũthagĩra ũgĩũka kanitha. Teka ithabu rĩa maguta marĩa wĩkagĩra ngari yaku ũgĩũka kanitha. Ũcio ti wendo. Rekei twarie ma, ũcio ti wendo. Ũcio ti wendo. O ũguo mwonanĩtie wendo kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, wendo ũcio ũrotwarana na inyuĩ mũthenya na ũtukũ. Wendo ũcio ũrotũũra bamĩrĩ-inĩ cianyu. Wendo ũcio ũroingĩha na Ngai amũririkanĩre wendo ũcio, tondũ nĩ wendo mũnene. Mwathani arogocwo. Ũguo rĩ, Njatha-inĩ nĩ yage, nĩ yageni. Ndiũĩ kana mũranyita ũrĩa ndĩrenda kuuga. Mwarĩrie witũ rekei ũkorwo arĩ ũmwe. Mwĩkĩre witũ wa maũndũ ũkorwo arĩ, na ngwĩre ũndũ, tiga nĩ gaka kanua waiguire hihi gakĩaria gagĩkũgucĩrĩria rĩ, kĩigua kiugo kĩu nĩ kĩahutia, mũgambo ũcio nĩ ndaũigua, nĩ ngũwathĩkĩra na nĩ ngũũbuata ta makandũrĩte. Wĩ harĩa hagĩrĩ, na haha nĩ tondũ wa ciringi ĩyo yaku ũrutaga ũgoka kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Mwaka ũcio wothe tigiti ũhũthĩrĩtwo nĩ mũndũ ndaũtua igongona itheru, na igongona rĩu rĩkinyĩrĩre Ngai na mũtararĩko mwega, na rĩkorwo rĩrĩ igongona rĩgũciarithia, igongona rĩtekũhunithia, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Magongona macio mũrutĩte ma tigiti wanyu
maguta manyu Ngai aromũrathimĩra. Ambarariai moko manyu na igũrũ. Tondũ wa tha ciaku Ngai, ũyũ nĩ wendo mũnene, na gĩkĩ nĩ kiugo gĩaku kiumĩtwo thutha. Ndũkanareke ndĩkĩongerere kana ndĩkĩrutarute. Aya moimĩte kiugo gĩaku thutha, moimĩte mũgambo waku thutha. Tigiti ũrĩa manahũthĩra, mbeca iria manahũthĩra, angĩ moimaga matũũra ma kũraihu, angĩ makoima mabũrũri ma nanja magoka. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa tigiti wothe ũhũthĩkĩte, igũrũ rĩa maruta mothe mahũthĩkĩte mwaka ũyũ. Ndamatua igongona rĩaku itheru. We Ngai nĩwe igongona rĩa ma. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa atumia aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa anake na airĩtu, ona ciana nyinyi. Mbeca iria mũhũthĩrĩte na tigiti wa gũka kĩgongona-inĩ, ona arĩa mahũthĩrĩte na gũka magũrũ, hinya ũcio ndũkũra, indo cianyu itikũra. Ndaciambararia na igũrũ kũrĩ Ngai. Ndambararia magongona maya ma tigiti na kũrĩ we mũrĩithi mwega. Iguĩrĩra andũ aya tha, iguĩrĩra andũ aya tha. Nĩ mahũthĩrĩte mbeca nyingĩ magoka kĩgongona-inĩ gĩaku. Ndũkanareke magĩe na merirũa, ndũkanareke merire, ndũkanareke merire Jehova. Ndũkanareke andũ aya merire gwĩkĩra ngari ciao maguta. Ndũkanareke andũ aya merire kũhũthĩra boda na indo iria ingĩ. Ndũkanareke andũ aya merire kũhũthĩra tigiti wao. Ndatua maruta maya mao igongona itheru. Ngai igongona rĩa ma, amũkĩra magongona ma andũ aya. Ndamambararĩtie moko mao na igũrũ, marathimĩre wĩra wa moko mao, marathimĩre biacara ciao, marathimĩre mĩkĩre yao ya maũndũ. Jehova rathima andũ aya, marathime nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Uga thutha wakwa, Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, nyamũkĩrĩra tu igongona rĩrĩ ngũrutĩire rĩa kũrĩha bĩa gũka kanitha-inĩ, rĩa gwĩkĩra ngari maguta gũka kanitha-inĩ. O kĩrĩa hũthĩrĩte nĩgetha nginye, Ngai ndathimĩra kĩo. Ngai njiguĩrĩra tha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwarĩrie witũ nĩ ũmwe, mwĩkĩre witũ wa maũndũ nĩ ũmwe, tondũ we wĩ Ngai. Tũrathimĩre magongona maya tondũ matinanyararĩrwo kĩgongona-inĩ. Nĩ kũmambararia twamambararĩria kĩgongona-inĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge Bwana asifiwe sana. Kei tuikare thĩ na mwĩhũrĩre rũhĩ. Ũguo mũgambo ũrĩa ũiguĩte na ũndũ ũrĩa wĩyoneire nĩ Ngai ũtũmĩte wone. Nĩ tũratwarana andũ a Ngai, nĩ tũratwarana. Na mũmenye niĩ nĩ ndĩretia leave kuma ũmũthĩ. Ndĩigua Pastor Lucy, nĩ ndĩretia rũtha kuma ũmũthĩ. Ona nĩ pakĩte. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Haya. Hĩndĩ ĩyo agĩitĩka kwĩgirithia na kwĩhĩta akiugaga atĩrĩ, mũndũ ũcio ndimũĩ. Wakana kĩgongona kĩa Ngai nĩkĩ? Wakana wĩra wa Ngai nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Haya. Na kahinda o kau ngũkũ, mũndũ ũrakana Jesũ nĩ ta mũrogi. Nikio nĩ ngũkũ irakaya. Ngũkũ nĩ cia kĩ? Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũrakana Jesũ na mũrogi hatirĩ. Thauti iria ũkũigua nĩ cia ngũkũ. Ithuĩ tũkũigua mĩgambo mĩega. Haleluya. Tondũ tũtigũkana wĩra wa Ngai, tũtigũkana ũtugi wa Ngai, tũtigũkana kĩgongona kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Nake Petro akĩririkana ũhoro ũrĩa Jesũ amwĩrire ũũ, ngũkũ ĩtanagamba ũrĩkorwo ũnganĩte.
agikiumagara akirira. Haleluya. Ngai arotuiguirira tha, Ngai arotuiguirira tha. Tutigakorwo turi thiini wa uthamaki wa nduma tukane Mwathani. Turi uthamaki-ini wa utheri, uthamaki uria utegukana Mwathani. Rugamai na iguru. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, uyu ni mugate wa ngwatanĩro wa kũhinga mwaka ũyũ. Ĩno nĩ ndibei ya ngwatanĩro ya kũhinga mwaka ũyũ. Ke ngwatanĩro ĩno ĩtũre kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ke ũgĩ wa ma ũtũre kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ke kiugo gĩaku gĩtũre kĩgongona-inĩ gĩkĩ, reke ũtungata ũyũ ũtũre kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Hatikagie mũndũ ũkwamũra kĩgongona, hatikagie mũndũ ũgwatũrania ngoro ici, gũtikagie mũndũ ũgũthinĩkania ngoro ici. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mũgate ũyũ wa ngwatanĩro, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndibei ĩyo ya ngwatanĩro. Haha nĩho twakinyia magongona maitũ mwaka ũyũ. Jehova, twetereire wathane ũrĩa ũkwenda tũingĩre mwaka-inĩ wa 2026. Nĩ thikĩrĩirie mũgambo waku. Nĩ tũkwaga Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ tũkwaga kũigua mũgambo waku, na tũngĩaga kũigua mũgambo waku ndũngĩtwarana na ithuĩ. Nĩ tũkwaga kũigua mũgambo waku tũngĩthingĩrĩrio matũ maitũ, na tondũ nĩ ũtũhingũrĩte matũ nĩ tũkũigua mũgambo waku. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Nĩ tũkwaga kũigua mũgambo wa thĩ, tũigue o mũgambo ũrĩa wĩ waku. Nĩ tũkwaga kũigua mĩrĩro ya ngũkũ kana mũkayo wa ngũkũ, tũigue o mũgambo waku. Mũgambo wa ngũkũ ndũratũteithia, mũgambo ũrĩa ũratũteithia nĩ waku. Ciugo iria iratũteithia nĩ ciaku. Ũhotani ũrĩa twetereire nĩ waku. Tũtikũigua mĩgambo ya thĩ, tũtikũigua mĩgambo ya nyamũ, tũkũigua mũgambo waku Ngai. Tũkũigua mũgambo waku Mũrĩithi mwega. Mũgate ũyũ nĩ wa ngwatanĩro, twawambararĩria moko, twoiga nĩ wa ngwatanĩro, twoiga mũgate ũyũ nĩ wa ngwatanĩro, twoiga ndibei ĩno nĩ ya ngwatanĩro. Ĩreke tũigue o mũgambo waku, twathĩkĩra mũgambo waku, tũigue kiugo gĩaku. Jesu, kĩgongona gĩtheru, twarana hamwe na ithuĩ, twarana hamwe na ithuĩ. Matũ maitũ matigũthingĩrĩrio kwaga kũigua mũgambo waku, maitho maitũ matigũthingwo twage kuona hinya waku. Kũgerera mũgate-inĩ ũyũ Mwathani Jesu, tũtongorie, ũtũrĩithie, ũtũtungate na ũtũmenyerere, tũkĩrĩanĩra na tũkĩnyuanĩra. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai ũhoti witũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Twaũtua mũgate wa ngwatanĩro, na nĩguo twahinga mwaka naguo. Twagĩtua gĩathĩ kĩa ngwatanĩro, na nĩkĩo twahinga mwaka nakĩo. Ngĩtũma andũ aya mĩciĩ-inĩ yao mahinda-inĩ maya ma thigũkũ. Jehova Ngai, ndamatũma na mũgate waku na thakame yaku, ĩgitĩre andũ aku makiumagara ona makĩhũndũka me mĩciĩ-inĩ kwao. Jehova, ndamatigithũkania na ihumo ciao, ndamanyitithania na wega wa matu-inĩ na kiugo kĩa Ngai wa igũrũ. Tũtigũthingĩrĩrio matũ maitũ, twage kũigua Roho Mũtheru, twage kũigua wega wa Ngai, twage kũigua tugi wa Ngai. Nĩwe ũgũtwarana hamwe na ithuĩ. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twakwĩra we nĩwe Ngai, na twakwĩra nĩ thengio nĩ gũtũhe mũgate wa ngwatanĩro. Nĩ thengio Ngai nĩ gũtũhe mũgate wa ngwatanĩro. Tumũra kanua gaku uge nĩ thengio Ngai nĩ gũtũhe mũgate wa ngwatanĩro. Ke ngwatanĩro ĩno ĩtũre, reke ũrũmwe ũyũ ũtũre, ke hinya wa kĩgongona ũtũre, ke kiugo gĩaku gĩtũre kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Na tũtigũkana wĩra waku, tũtigũkana wĩra waku, tũtigũkana wĩra waku, tũtigũkana kĩgongona gĩaku, tũtigũkana ndungata ciaku, tũtigũkana kĩndũ ona kĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩwe tũgũtũra twambararĩtie nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Atungatĩri ũkai mwamũkĩre ndĩmwĩre ũrĩa mũgwĩka.
korwo hau na yo kanitha ngioka amukirai Bwana asifiwe sana. Muikaro uguo muri. Aya nio twi nao. Matikiongererwo chairman. Chairman ukawa mukire. Pastor George ni ajirite ndari kuo. Siale diako. Ndagi uke. Ate atumia ao na athuri ao atumia anyu na athuri anyu meko iyo akuchiamania ko nawe guka tukumugira troka kuihenya iturigira atumia na hinya. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Muikare yo atia o hau ri niho kureherwo giathi to ni giathi kia ngwataniro. Bwana asifiwe sana. Na ngwataniro ni atongoria matuguithie kana matukirie kana tiguo umwe ya difei ucio ngiakoya beseni ya mugate ugatwarira andu acio ugatwara laini maikarite thi mahoreire ukareka mundu akamba kuoya difei na woya nawe ukamukira narua andu eri no tari na partner ndiyo uguo na ndugokire hari uri ona ciana itigokire hari ire onyite gikombe uguo ndugakeige thi ndukaige gikombe thi nie ni gutumana ndatumana wira wiki atia noguo gutumana wira wiki atia urutwo ainithia nyimbo angĩkorwo nĩ mwamũkĩrĩte thiĩ na mbere na nyimbo. Ndi murata mwega unyendete Jehova Ngai murata wakwa ndaiũhaga na ndaceragĩrwo okaga hĩndĩ ĩrĩa ngĩrĩ ĩna niĩ ndĩkũgũkumia Ngai mũnyũmbi otena gũitarĩkene thĩno rĩtwa rĩaku Baba rĩatharario nacio kuma na ũgooci-inĩ ciaku
kuma barabararia acha kumana wasilesia ena niele gogo kumya kai mojobi kana baisare kenedina were tare kuma barabararia acha kumana wasilesia Toro
Por ahí poder de sol y así
aciari mariganĩrwo nĩ mwana wake atĩ itũra no rĩriganĩrwo nĩwe rĩriganĩrwo kanitha no ũriganĩrwo nĩwe atĩ atonyu no mariganĩrwo nĩwe aciari no mariganĩrwo nĩwe
Inua bendera ya Yesu juu. Hallelujah. Bendera ya Yesu no irariroka. Munane nene jabakara. Tonoraga nekiadaku. Bendera ya Yesu no irariroka. Cheza kwa Yesu. Ai. Ateno komereria ngoro cia andũ arĩa othe matũire matagĩrĩra njũ ndĩmwĩra matikanoro nĩ hinya atire ikainĩ mũgacano anyuĩ nĩ kũrĩ Ngai wĩkaga maũndũ Kuheo kanitha mwega nĩtha na hinya wake Ngai nĩtha na hinya wake Ngai kũrathimwo nĩ Ngai nĩtha na hinya wake Ngai nĩtha na hinya wake Ngai ndũkone hinya waku thakame-inĩ theru ya Gatũrũme na nĩ thengio nĩ tondũ we nĩwe wambanĩrĩirie na ithuĩ mwaka ũyũ na rĩu Ngai no ũrehanĩte na ithuĩ na nĩ watũkinyia haha watũkinyia. Amũkĩra magongona maitũ Mwathani, amũkĩra ũtungata witũ Mũrĩithi ũrĩ tha, twarana hamwe na ithuĩ kumanagia rĩu gũthiĩ na mbere. Jehova Ngai kĩgongona kĩama nĩ tondũ wa tha na ũnene waku, twarana na ithuĩ mwaka-inĩ wa 2026. Tũĩ hinya nĩ waku Ngai, tũĩ ũtorania nĩ waku Mwathani. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya nĩ tondũ matirĩ mathinĩkania wĩra waku, matirĩ makana wĩra waku Jehova, ona matirĩ matĩra nĩ tondũ wa ũrĩa kũritũhire. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo
ndaria kĩrathimo kuma ũriku-inĩ wa ngoro yakwa, ndekĩrĩra andũ aya rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru, na ndetĩkia wĩ Ngai ũtũũro-inĩ wao, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge nyita gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 ũguo, ũnyite sadaka yaku, ũnyite iruta rĩothe wĩna rĩo thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai, nĩgetha tũhoe. We nĩwe ũheaga andũ indo cia kũruta nyũmba-inĩ yaku, nĩwe ũrathimanaga. We nĩwe ũteithagia andũ aku, na nĩwe ũmekagĩra hinya. We nĩwe ũrathimaga mawĩra maitũ, nĩwe ũrathimaga biacara citũ, nĩwe ũrathimaga mĩgũnda itũ, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Magongona maya tũrorete kũruta nĩ maku, wĩgocithie namo, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge tũrehe indo citũ haha nĩgetha ndĩkie njokerie pastor witũ Pastor Lucy nĩgetha atũtwarithie hau hangĩ, na yuthi ngũgĩciria mekuo na twakĩgĩire kĩrĩko nao Sunday, ũguo merutanĩrie mũno na nĩnjũĩ Ngai nĩegũgĩtũteithia maũndũ-inĩ o mothe. Bwana asifiwe sana. Githĩ tũtithiĩte wega? Kamũcũngire, githĩ tũtithiĩte wega? Ĩni, Ngai akĩmũrathime mũno na mwĩke wega. Pastor Lucy, karibu. Hallelujah. Jesu akumia. Tũgĩthiĩ na mbere na kũruta indo citũ twĩyendeire, tũgĩcirehaga tũkenete, twĩ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, tũkĩra Ngai nĩ wega, nĩ tondũ nĩ akenetie ngoro citũ, nĩ atũkenetie ona ithuĩ, akĩhotanĩra wĩra wake, ona ithuĩ nĩ atũhotanĩire. Koguo twĩna ngatho citarĩ na gĩthimi thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, na nĩkĩo tũraiga nĩ wega, tondũ kũhotanĩrwo mbara ici nĩ tha ciumĩte guoko-inĩ kwa Ngai ũrĩa wĩ hinya mũno. Nĩ ngwĩhoya tũrũgame na igũrũ na nĩgetha tũrathime ndungata ya Ngai. Hallelujah. Tũkĩrei na igũrũ ũguo tũkũrathimitwo tũhoreire, na ithuĩ tũmũrathime tũrũgamĩte, na ndĩraigua inegene na nakũu. Archbishop John Gĩthirĩ, Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Rĩngĩ Bishop John Gĩthirĩ, Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova arogũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme ũgĩage na thayũ. Rĩngĩ Bishop John Gĩthirĩ, Jehova arokũrathima na akũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũkwarĩre na agũkinyagĩrie wega wake. Jehova na atũme ũgĩage na thayũ. Nĩ tũmwendithĩrie matukũ maingĩ, twakwendithĩria matukũ maingĩ ma thayũ, ma gĩkeno na ma kĩrathimo. Ngai akũrathime. Amen. Amen. Kei tũikare thĩ. Nĩ wega kwĩ Ngai nĩ tondũ wa hau twakinya. Gũkũ nĩ guoko kwa Ngai. Ayuthi o toguo mwerwo nĩ ndungata ya Ngai, mũrĩ o kuo, na njuge nĩ harĩ ũndũ marĩkanĩire, tondũ nĩ ndawonire kwambia Sunday. Ũrĩrai yuthi tũrũhĩ nĩ gwathĩkĩra mũthikabu. Ngai amũrathime. Ona hwaĩ no ndĩrawonire mahũrĩre irũhĩ rũngĩ, no tondũ wa gwathĩka. Koguo tũgũthiĩ na mbere tũgĩathĩkaga, matina maka nĩ mbura nene ĩrarĩ kuo,
wacoka kwanyitana thitima ciora taiga gwithamba na tuhehu Ngai amurathime na mwike wega. Twina ageni aitu, karibuni sana thiini wa nyumba ya Ngai. Muke mugeithie kanitha, mutwire kuria mumite na muri anyite ogeni muno ni tondu wa Ngai. Guku ni kwega, tuma kunene tukaima nginya Dubai. Karibuni sana. Hurirai ageni aitu ruhi. Nancy Nyambura kuma Dubai, karibu sana. Ageni aitu kuma matura na matura, karibuni sana. Mutwire kuria mumite. Ngai amurathime. Wageni mwakaribishwa katika nyumba ya Baba. Wageni mwakaribishwa katika nyumba ya Baba. Mbarikiwe mukiumira, mbarikiwe, mbarikiwe sana. Amen. Tugete maritwa maitu na kuria tumite. Karibu Nancy, rugamirire aria me mabururi ma nanja. Mwathani agoco ringi. Amaritwa makwa njĩtagwo Penina wa Tene na nĩ mũhonoku, nyumĩte mwena wa Mũrang'a. Mwathani agocwo rĩngĩ. Amaritwa makwa njĩtagwo Margaret Njeri na nyumĩte Gĩthũrai gĩa 45. Mwathani agocwo rĩngĩ. Ndakena nĩ kũmuona inyuothe mwĩna thayũ wa Mwathani, mwĩna riri wa Mwathani. Ngai wa muoyo amurathime. Ndirĩ mugeni, nĩ ndarĩ haha last year mweri wa 7 na njĩtagwo Nancy Nyambura wa Kamau na nĩ nyenda Jesu nĩ kũhonokia na kũnjiguĩra tha. Ngoragwo itũũra rĩa Dubai, ndoka Kenya, ngoragwo itũũra rĩa Njathai-inĩ. Ngai wa muoyo amurathime. Mwathani agocwo. Amen. Njĩtagwo Rahab Muthoni na Jesu nĩ Mwathani, nĩ amenyeria ngoro yakwa ina thayũ na kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo. Na ndĩ mugeni, njikaraga haha Gaciĩ. Ndiarikirwo nĩ Mama Ken. God bless you. Ngai amurathime muno na mwike kuma Mũrang'a coka haha. Naciathi matiũke tũkĩhoe hamwe. Penina wa Tene nĩ mwana wakwa wa kĩroho kuma Gĩthũrai 44 na ruo rũrĩa agereire nĩ rũnene, no Ngai nĩ amũhotanĩire. Nĩ athinĩkanirio nĩ kanitha no ndiamenyire. Thĩna ndũkanatũme ũthinĩkanie mũndũ, kwaga gũtikanatũme ũthinĩkanie mũndũ. Mũndũ angĩgerera hatĩka-inĩ ya mũrimũ, ti kwenda mũndũ endaga, kana tiguo? Ti kwenda mũndũ endaga. Ndiamenyire, no tondũ ndĩrakĩmenyire ndũkĩrĩ moko-inĩ ma baba wanyu. Ngai iguĩrĩra mwana ũyũ tha. Nĩaiguire ruo rũnene, etereire kanitha ĩthiĩ muone thibitarĩ akomete mĩeri mĩingĩ, no akĩaga mũndũ ũngĩmuma na njĩra. Aranjĩrire kiugo kĩnene, ona kanitha ya bĩrũ Ngai ndabĩrire gũthiĩ kũmuona. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ nĩ wandoreire mwana ũyũ, tondũ atigĩtie mũgima, tiatigĩtie handũ. Nĩ thengiũ nĩ kũmũhonokia. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩake, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩake, ndaria hinya wa Ngai igũrũ rĩake, na ndetĩkia nĩ ũkũmũririkana. Kũnyararwo nĩ kwa mũndũ, no we ndũnyararaga rĩũmba rĩaku. Kũhũthania nĩ kwa mũndũ, no we ndũhũthagia wĩra wa moko maku. Ndũiraga Ngai. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaneana Penina wa Tene moko-inĩ maku, ũmũrĩithie, ũmũtungate na ũmũmenyerere.
na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ tũhoya twacokia ngatho. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ageni aitũ aya megũtũcereire mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũhe ageni kĩgongona-inĩ, twamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme, twamahitha wega-inĩ waku na ũtugi-inĩ waku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtwĩhokera mĩoyo kuma bũrũri-inĩ wa Kenya na kuma mabũrũri-inĩ ma nanja. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wĩ Ngai hinya witũ na wĩ Ngai ũhoti witũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Amen, amen. God bless you. Ndanegera na Meshach Mwangi moko-inĩ maku Ngai. Ndanegera na Meshach Mwangi moko-inĩ maku. Mwana ũyũ wĩ moko-inĩ maku. Ũngĩenda rĩ mũiguĩrĩre tha. Ũngĩenda rĩ muohore Ngai. Arĩa waiguĩrĩra tha mwathani wĩkaga maũndũ manene. Ndanegera na Mwangi moko-inĩ maku Ngai. Ndarekereria hinya wa Ngai na ũtugi wa matu-inĩ. Ndarekereria ũhotani waku Ngai. Ndarekereria thayũ na gĩkeno gĩaku. Nĩ thengio Ngai. Wĩgocithie na mwana ũyũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ ona itũũra-inĩ ona thukuru ĩrĩa athiaga, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Amen. God bless you. Nĩtũkĩraina igũrũ tũrĩkĩrio na kĩrathimo, tũrathimĩrwo cai tondũ no tũrĩgĩthiĩ o gathabarĩ. Bwana asifiwe sana. Ithe tũtiarĩkĩrĩria wega ĩtũhũthagĩra ibuku rĩrĩkũ kũrathimana? Ndari cigana ĩkoragwo kũ? Ngai akĩmũrathime. Jehova aromũrathima na mũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na mũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Geithia mũndũ ũcio mũriganĩtio mwĩre mũrata wa Ngai Jehova arokũrathima. Thiĩ harĩ ũcio ũngĩ ũmwĩre Ngai nĩ atũhotanĩire mwaka ũyũ, na we wĩ mũrata mwega tondũ ndũkanĩte kĩgongona ona ndũkanĩte dadi witũ ona ndũkanĩte Pastor Lucy. Jehova arokũrathima. Thiĩ harĩ ũcio ũngĩ ũmwĩre wĩ mwega mũrata wa Ngai, nĩ niĩ ndoka gũkwĩra nĩ thengio tondũ ndũkanĩte kĩgongona kĩa Ngai, ndũkanĩte wĩra wa Ngai, ndũkanĩte wĩra ũyũ, nĩ ũnyitĩrĩire, nĩ ũmenyereire na nĩ ũhoyagĩra. Jehova arokũrathima. O hau ũrĩ wambararĩrie andũ aitũ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja na arĩa marĩ TV-inĩ itũ ya mũrata wa Ngai moko, mũmere arata a Ngai nĩ tũmwendete mũno
ona inyuĩ mũtirĩ mwatũkana, mũtirĩ mwatũthinĩkania. Jehova aromũrathima. Merei wega wa Ngai ũikare hamwe na inyuĩ, ũtugi wa Ngai ũikare hamwe na inyuĩ, na twĩ gũkũ mweri 31 na tũrĩ o gũkũ hĩndĩ ya monthly prayers, na mwamũkĩre ngeithi cia guka witũ. Inyuĩ mũranena ngeithi cianyu nĩ mũkuaĩte, mũtikĩambe muoe cianyu, mũcoke na inyuĩ mũcitambie kũrĩ andũ arĩa marĩ TV-inĩ, arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, na Ngai amũrathime. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndĩrerirwo ndĩmũgeithie nĩ my bishop Dr. Patrick Mungai Marai, na nĩwe guka wanyu aranjĩra ndĩmũgeithie. Nĩ mwageithĩka? Nĩ mwageithĩka? Bwana asifiwe sana. Na nĩ egũcera mũthenya ũrĩa ngũmwĩra, ũguo nĩguo tũratigĩrĩire. Na ararĩ arũgĩria mwaka gũkũ, no arakorwo nĩ egũkorwo agĩthiangĩte. Bwana asifiwe sana. Ũguo angĩcoka rĩu tũmũhoere thabarĩ njega, na tũmwĩre Ngai amũririkane na amũhe matukũ maingĩ, kana tiguo? Ũguo o harĩa arĩ Ngai amũririkane na amũtoranĩrie. Ndĩratindĩte gwake ira na ndĩramwĩre thiaga ndĩnyi, nĩ ndĩwakĩũria nĩkĩ? Inyuĩ ndĩrarorire ndona no mũke mũciari wakwa mũninĩre iria, ndingĩtĩkĩra. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ũndũ ũcio ũngĩ, nĩ ndĩ na ciana thomithagia, na ciana icio cikoragwo moko-inĩ ma kĩgongona gĩkĩ, na ndirĩ ndamũkuithia mũrigo ona ũmwe, no nĩ tondũ wa kĩrathimo kĩa Ngai nĩ ngwenda mũcokanĩrĩrie mbeca Sunday tũthomithie kana kau, na ndikwenda mũndĩhithie tamu ciothe. Ndĩna ciana 3 ciĩ Machakos University, ndĩna ciana ciĩ kũndũ gũgwĩtwo Gathirimu Girls, ndĩna ciana ciĩ kũrĩa Gathanjĩ, na ciana ciĩ kũndũ gũgwĩtwo Kambui, na ciana icio ona hatirĩ njũĩ, no nĩ ndĩmoĩ na marĩtwa na admission number, na ndineaga aciari ao mbeca, nĩ niĩ ndĩrĩhagĩra. Irĩhagwo wabici, irarĩhagwo nĩ Ibra, rĩu mũndũ ũrĩa ũrĩkĩrĩhaga nĩ ũrĩa ũkĩrĩ wabici ndagĩka-inĩ ĩno. So ũguo ciana icio nĩ ngwenda muoye jukumu ya kana kamwe tu, kana karĩa ndĩrarĩhĩra raithi ka university ndĩrarĩha 87. Ũguo mũngĩoya mũrigo wa 100 rĩcio itanitosha, no icio ingĩ mũtikahutie. Bwana asifiwe sana. Ũguo wĩra ũrĩa tũrutaga kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ mũnene, na rĩngĩ njiguaga gĩkĩorotwo ngaigua ruo, no ti mathukuru tũigĩte, ti ng'ombe tũrĩ cia iria, tũhũthagĩra ithandũkũ rĩrĩkũ rĩrĩ. Ũguo no nyende mũkue mũrigo wa tamu ĩmwe ya kahĩĩ ke Machakos, just only one term, 87,000 na mbeca hau igũrũ. Ũyũ wakwa mũtigathomithĩrie, no acio mena mabataro reke ituĩke atĩa, na ndigwĩtia mbeca. We wĩkĩre mbeca bahasa, ũke ũrute a sacrifice kuma Sunday, nĩ mbeca cia gũthomithia mwana. Ici bishop ndũkarĩe ti ciaku, no gekĩra kĩgũthũko. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ndĩronire to gũkorwo nĩkĩo njĩra cianyu imwe ihingĩkaga, na nĩgetha ihingũrwo, thomithia ikana kamwe tamu ĩno Januari tũrĩhere kana kau. Icio ingĩ mĩaka ĩyo ĩngĩ netigarĩte nĩ ngũthomithia, tondũ ũcio nĩguo wĩra ũrĩa Ngai akĩhete. Acio me Kambui-inĩ kũrĩkia mararĩkia, arĩa me Gathirimu nĩ kũrĩkia mararĩkia, me final year kuma next year. Ũguo nĩ njũĩ Ngai nĩ egũtũhotithia na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. God bless you, na mũthiĩ mũgeithie Pastor Ann Katiko mũrathiĩ. Amen. Andũ arĩa Ngai atene a nyũmba ya Isiraeli nĩ maremeire Jehova makĩoya ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara, ĩmatiganĩria marĩ oiki
Nesaru Yerusalemu yoero na thĩnjĩri Ngai nĩmatanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa maathani. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ aiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Atũrire Babuloni mĩaka mĩrongo mũgwanja makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ aiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno maithori maithima na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ aiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ aiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ aiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ aiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Imana thutha. Ũcio twetĩkirie thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka. Wĩtĩkio tarĩ meko ũcio nĩ mũthatu no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane. Waheirwo roho ũcio atuĩke kĩmũrĩ itho cia itho akamũgũragĩria ma mũndũ mothe marĩ na mũthia ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ.
temanĩtio njaĩ no mũmĩũĩ no Ngai yakwo we ndakĩkaga twĩgũithie imbere ya Ngai witũ twĩhurĩirie imũhu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre. Ea mũndũ tarwaraga mũrimũ wĩtagwo njuku etũragio nĩ mahoya hoya Ngai ndũkanarware meciria. Mũrimũ mũru na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ bũrũri o wothe andũ othe makĩmenana andũ a itũũra mamenane othe nĩ maninanaga o mũndũ aragia cio ũrĩa ũngĩ ũru. Mũndũ akeyũndũ wa ũrĩa ũngĩ gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria ũiru ndũngĩhota gũtũria kĩrĩkanĩro ũiru ũrwaragia meciria gwĩka wega gũgathata rĩĩtwa na irĩkanĩro igathũka. Menya mwago nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itherũ Ngai we oigire itherũ nĩ mehia andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo inga oya Ngai mũhonio oya Ngai ũmenye ũrĩenda no oe Ngai ũmenye ũrĩa thũire.
nĩ mũrata wa Ngai.